One. Ahikuru muthuri wetagwo Ibrahimu ahirwo mwana na meka igana thitima ethiete kuhora na ngai akibia kiari. Nithino riko gutuma yeciria tutikwiyuraga ithuĩ tugutura muoyo. Tugutura kwa hinya wa Ngai. Warutire Israeli Misiri. Ucio murori wa Israeli. Guoko gwake kuri iguru ritu. Thank you so much Professor. Ukigia na ihinda riega na Ngai witu akorathime. Ugiumagara uguo to ni njui no ukumagara ri ani njui no uricamania na muthuri ucio wa Nyeri ugwitwo Njamukuri wacamania nake ri ukamugeithia muno muthuri ugwitwo Mr Karuri na wakoria ukarau ageithike muno haria ha Mumbi na mwanake wake ugwitwo Mwangi wa Karuri ithuĩ ndagĩtarĩ mũgĩkũnjũ ndiakĩmũgeithia muno Mr Buthia Mwangi ndiakĩmũgeithia muno hala kala ari njororoko akamba gũkĩgweta ũndũ ũngĩ twabe tugateithia no nyita hatiri ũndũ ũngĩ rĩu niĩ nĩ tumagare rĩu Ngai witu akorathime akionekanire na ugohoro. Thank you muno Dr. Mugikunjo jokeria ndo itungatho cia mwanya jitagwo Professor Paul Mwangi Kibisho PhD QB HSC AJPI TQC gulago handu hetagwo Cedar Court Muthaiga North Road namba ya wabici 0116 13 na ewege ya wabici 0713 53465 na ya kwa mwene 0722633021 Ngai amurathime oginya sale getokiuga program ya Drumeni Ngai arikana ime na murathime ni wega muno yuma taperere ya Drumeni mitambo-ini ni wendete muno mitambo-ini ya Inooro FM uni mucio wotuginotana Ngai witu akorathime na kuonekanire tucamanie ringi Jumapili yukite bye bye. Drumeni ya Inooro FM tukuhotithagia kuona muturire na ritho ria mwanya ukahota kuona kuraya na tukanora meciria maku uria muti urathie ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira ogwikinyira o ati ona ihukani cioka itinge woinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro tukihingũra kiroko tuhingũragĩra Inooro nĩ muti munene ikoretwo ri kĩgunyi kũrĩa arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tukenetie muno nĩ tũteithagia muno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya muno ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ ũguo radio ya Inooro nĩ irutĩte wĩra wa bata maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wotuginotana. Thank you. Ni mitambo-ini ira wendete muno mitambo tiengi mitambo-ini ya Inooro FM mucio wotuginotana tabarira ni ya kuriundo na he ni twaingira riu Professor Paul Mwangi wa Kibisho we aba wino kamani ni tukaria hindi yo engi ugia na thabari njega na ihinda riega ni doka na ndiri wiki ndina mugeni muthe studio cito muthenya wa umuthi nigetha tukorwo tukeria maundu meri matatu utanaingira thiini wa maundu macio nyambe nguririkania kwina mbeca ciaku guku mwago-ini wa Changamkia Chris na riu ni kuinikiriria turainikiria by the way ni kuinikiriria turainikiria tondu rucio okorwo ndirahitia ndo turaheana kimanjika kia muico muthenya wa rucio no turaheana kimanjika kia muico koguo ni wega wihike na ngwiraga no kuhinya *236*2# origo kuhinya *236*2# hau ni ukuria ciuria huthu muno ciege maine na Inooro ucoke ciuria icio kirikia gucoka ciuria icio ri tukuingirie thiini wa draw nigetha tugwitire mbeca koguo ri wihike gwika uguo karithi wi thayu ndakira ni gukuona thutha wa matuko maingi ni tuoranwo muno mani no ni ndaikira ni gukorwo uri ohorio mugima toko kamwe nayo hanini nigetha riri kamera ciakwa ri cihote gukuona na njira ĩrĩa yagĩrĩire thiathia mbere hanini nigetha ukuhiriria microphone iyo karibu sana ngetha tumenyithie muthikiriria witu twe thiini wa Facebook live ya Inooro FM Instagram ni Inooro FM_official TikTok ni @Inooro FM nayo kuria thiini wa X kana Twitter uria twamitaga tene ni @InooroKE YouTube ni Inooro FM yogutokora na WhatsApp channel itu ya Inooro FM tugikwira karibu sana karithi uhoro wa matuku kuma riria twirigaine ndi na uru witu no bura ni muru kohana atia uria no bura yurite no murarithia ng'ondu uria no turarithia ng'ondu mukirimaga nyeni na mawaru
ĩ indo icio ciothe irĩ kuo na mũkĩkamaga ng'ombe na ngũkũ maũndũ macio mothe nĩ njũĩ nĩ mũrutaga rĩu thaa ici ona nĩ tũrĩ na mĩgoma ĩrakamwo mĩgoma karia ka mũgoma andũ nĩ marakanyua wega karanyuo biũ kũrĩa kũrĩa karĩ kuo na thogora naguo ũhana atĩa thogora kũrĩa mauga nĩ 250 atĩ rita ĩmwe rita haiya nĩ itherũ ũraria narĩo kana ndĩrakwĩra ũrĩa kũrĩ gekuo kũrĩa na nĩkĩ mũtareta mwarimũ mũcio na kũu ambe oke arĩrĩrie ũhoro ũcio wa kĩrĩa wa mbũri cia iria tũcerere acione na ndĩracemania na mũthuri ũmwe aranjĩra nĩ arakama ng'ondu aranjĩria ona rĩa ng'ondu atĩ nĩ arakama ng'ondu aranjĩria nĩ arakama ng'ondu na ĩgakamwo na ĩkoima iria rĩingĩ ndĩrauga no ani nĩ ngũgeria tageria nyone tageria na wona ng'ondu ĩrĩa ĩragwa rĩu raini-inĩ ĩyo rĩ ndũgũkĩhe ũhoro wayo nĩ ndũgũkĩhe ũhoro wayo na nĩ kuma iria rĩingĩ ta mbũri tondũ mbũri mbũri on average ĩkamagwo mbũri ĩhetwo irio wega yaguo nĩ kuma rita cigana ikama rĩmwe ikama rĩmwe mbũri ĩhetwo irio wega nĩ kuma igĩrĩ no rĩu nyingĩ cikinyagia rita ĩmwe okay nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio kuma rĩrĩa twĩrĩgaine nawe na ngagĩkena tondũ mamenya gũcemania mũtiganĩte o mĩeri ĩigana mũgacemania mũndũ ena ũgima wa mwĩrĩ rĩ gũtirĩ kĩheo kĩega gũkĩra kĩu wamba wamũkĩre ngeithi kũrĩ andũ aingĩ mũno maranjũragia ũhoro waku ekada etagwo Kĩmani kana Kanjũra tũmwĩthaga Charia Kapendo nĩ akũririkanaga mũno na nĩ aikaraga akĩnjũragia rĩrĩa ũgacoka mĩtambo-inĩ na rĩu nĩ ũhoro ũcio nĩ njũĩ nĩ mũkinyu he mũtumia wĩtagwo Monica ndũririkana Monica ũrĩa wahĩngĩcĩtwo ũrĩa wa brain washĩtwo maũndũ-inĩ maya ma ndini onake no aikaraga akĩnjũragia ũguo he mũthuri wĩtagwo Engineer Karanja arutaga wĩra gũkũ kwa Royal Media nĩ wamenyaga ũrĩa ũguo tũraria ũrĩa tũkũiguĩka onake nĩ akoragwo akĩnjũria maita maingĩ twacemania nake ũgacokereria rĩ mũthuri wa kũrĩa Mairũ Inya wĩtagwo Thũmbĩrĩ Mr. Thombe Gabriel Thũmbĩrĩ rĩngĩ mamwĩtaga Thombe wa Mjengo onake rĩ nĩ ũmwe wa andũ arĩa matũthikagĩrĩria na njĩra nene onake no akoretwo akĩkũrandũra na rĩu makũrandũrĩte no igua kũrandũri arĩa marahota kũnginyĩra nĩ maranginyĩria ndũmĩrĩri koguo arĩa makonyeretwo makũnyoteire nĩ waingĩ arĩa matakĩhotaga kũnginyĩra koguo rĩ karibu sana ngatho mwani andũ nĩ makoretwo makĩnjũria mũgĩkũnjũ mũkinyanĩtie hanake na ndakĩmera ũmũthĩ tũgũkorwo tũrĩ gũkũ na metereire mwana ndĩramenya ona ingĩ thaa ici me kũrĩa YouTube-inĩ nĩguo nĩ megũikĩtie message na nĩ me radio-inĩ mathikĩrĩirie mũno nĩguo karibu sana nĩ ndĩrerĩte andũ atĩrĩrĩ ũmũthĩ tũkorwo tũkĩaria kĩndũ gĩtagwo kwĩmenya tondũ andũ aingĩ tũtikoragwo twĩũĩ tũtikoragwo twĩmenyete na koguo nĩkĩo gĩtũmaga ũkore atĩrĩrĩ guoka kĩhuhũkanio kĩa ndini rĩ ũgakora nĩ twatahwo wagĩa na kĩhuhũkanio kĩngĩ tarũ andũ makĩaria ũhoro wa ũndũire nĩ kũraria ũhoro wa ũndũire thaa ici nĩ kũraria ũhoro wa watho nĩ kũraria ũhoro wa maũndũ maingĩ ũgakora mũndũ nĩ orera hau gatagatĩ-inĩ arigwo ekũrũmĩrĩra kũna ekũrora kũ kana arũmĩrĩra rĩ ndanamenya ekũrũmĩrĩra ikaire atĩa no kũnyita njĩra arũmĩrĩra nĩguo na ũngĩkĩrũmĩrĩra njĩra ndũramenya kũrĩa aragũtwara rĩ no ũriũra no ũriũra tondũ no ũrĩa ũrĩ gatũ na nĩ ũkĩũra ndũngĩmenya thabarĩ ĩrĩa mũndũ oraga na ũkamenya nĩ ũrĩte tondũ nĩ wethaga njĩra gũkĩra ũngĩũra na ndũramenya nĩ ũrĩte thikũ ici nĩ kũũru mũno tũtikuga nĩ kũũru na nĩ tuge nĩ kwega tondũ tekinoronjĩ nĩ yũkĩte na ĩgacenjia maũndũ na ũhũthũ mũno tondũ rĩu ũhoro rĩ nĩ ũrakinya na ihenya mũno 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 no rĩu thĩna ũrĩa wĩho rĩ nginya ũhoro ũtarĩ mũrũngĩrĩru rĩ noguo ũrĩa wamogithio na thibindi ĩyo ona maheni noguo mareka atĩa na ũgathiĩ ũgakora ningĩ nĩ mateng'era na ihenya no tũkĩambĩrĩria rĩ thaa ici rĩ kũrĩ andũ arĩa marakĩrũmĩrĩra kanitha me thĩinĩ wa ndini thĩinĩ ũkristiano kũrĩ andũ angĩ nao arĩa marahunjia ũhoro wĩgiĩ watho nao marĩ okuo arĩa maroiga tũcoke o harĩa Baranginyo na tũrũmĩrĩra watho rĩu harĩ angĩ nao me ũndũire-inĩ no waingĩra wathikĩrĩria andũ acio othe rĩ o mũndũ nĩ arenda kũgitĩra harĩa ikaire
na kenda kuonania ũguo kũrĩ nĩguo kũrĩ na gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũgũtwĩra atĩ ũhoro ũcio. Rĩu ũndũ ũmwe wĩho nĩ atĩrĩrĩ, ũhoro wa ma ndũkoragwo na ũingĩ. Kiugo ma na Gĩkũyũ rĩ gĩtirĩ puro. Ndiũ kana ũrĩ wamenya ũguo? Gũtirĩ kiugo ta maũma. Manĩma. No tuoka kiugo maheni rĩ nĩ ũkona puro. Metagwo maheni. Gũtirĩ iheni. Maheni mokaga me puro. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa tũngĩkorwo tũgĩetha marĩ ma ĩngĩtũrehe tũtuĩke kĩndũ kĩmwe ithuothe, na gũtingĩkorwo na ma ya Karĩithi na ma ya Mũgĩkũnjũ, no tũkorirwo kwĩna ma ĩmwe tu. Tondũ ta rĩu thaa ici twĩ kwa Inooro tũikarĩte thĩ, ĩyo nĩyo ma. Nĩguo. Mũndũ ũngĩ angĩũka uge twĩ bara-inĩ rĩ, mũndũ ũcio ndangĩkorwo na ma. Rĩu kĩrĩa gĩbataire rĩ nĩ tũke harĩ mũndũ ũyũ ũraria ũhoro wa watho, ũyũ ũraria ũhoro wa ũndũire, ũyũ ũraria ũhoro wa ũndini, tũke tũrore maũndũ maya mararia rĩ manĩkĩ, na tũngĩmenya manake. Wa mbere, hĩndĩ ĩrĩa Ngai ombire thĩ na igũrũ rĩ, na indo ici ciothe ciekuo rĩ, citũragio nĩ ma yake. Ma ya Ngai nĩyo citũragia. Ũguo ingĩũka ngwĩre ũndũ o wothe ũkararanie na ũmbi wa Ngai, ũndũ ũcio ti wa ma. Na ũngĩrora maũndũ-inĩ marĩa mothe maragĩrĩrio nĩ ikundi, nyambe njarĩrĩrie ikundi in general, kana nĩ cia ndini kana nĩ cia kĩĩrĩu, maũndũ marĩa gĩthimi kĩa kũmathima rĩ nĩ kwamba kũrora nĩ makararagia ma ya Ngai. Tau nĩ ũgũka ũkore atĩrĩrĩ, hĩndĩ kũrakinyĩra ũkaigua ndini mũthemba mũna nĩ auga atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ twetĩkĩria ihiko cia hũra ũmwe. Gwĩtĩkĩria ihiko cia hũra ũmwe nĩ gwacitua ciama. Good. Tondũ he mũndũ ũkuga atĩrĩrĩ, niĩ ndirĩ na thĩna na ihiko icio, tondũ kanitha witũ, wĩtĩkio witũ, ũrĩa ithuĩ tugaga nĩ tũretĩkĩririe, no nĩ ciatuĩka ciama tũgacoka ũmbi-inĩ. Tarĩu arũme erĩ mangĩnyitana rĩ na mũiga nĩ mahikania rĩ, gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩkinya tũkamakora makĩinainia mwana maciarĩte, tũtingĩkora. Thĩna ũngĩ ũgũkora nĩ atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa arũme aya erĩ moyana, no nginya mũndũ ũmwe wao etue mũtumia. Ũguo nginya ũyũ ũratũiguithia we akenagio nĩ arũme na wana, tondũ nĩgetha akenio nĩ mũndũrũme rĩ, mũndũrũme ũramũkenia no nginya etue mũtumia. Nĩguo woka harĩ nao andũ anja rĩ, moyana andũ anja erĩ rĩ, no nginya ũmwe etue mũthuri. Njigua makĩmeta stud. Ũyũ ũretua stud agetua mũndũrũme rĩ, nĩ kuga atĩ nginya ũrĩa arenda kuoyo nake akenagio nĩ arũme, na nĩkĩo ũretha mũtumia ũretua mũndũrũme. Ũguo twarora kaũndũ gaka rĩ nĩ karakararania na ũmbi, ũguo gatirĩ na ma. Ũguo tũngĩenda kũmenyekana mũndũ ũyũ ũrarĩrĩria ũhoro wa watho nĩwe wĩna ma rĩ, tũkũrora watho ũcio ararĩrĩria nĩ ũrakararia ũmbi. Ũyũ ũrarĩrĩria ndini rĩ, ndini ĩyo yake nĩ ĩrakararia ũmbi. Ũyũ ũrauga ũhoro wa ũndũire rĩ, na no nyende define maũndũ maya merĩ. Nĩ kũrĩ ngũrani ya ũndũire na mĩtugo. Ta rĩu mũracĩrie wa Mũgĩkũyũ rĩ, ũcio nĩ mũtugo, ti ũndũire. Gĩtũmi nĩkĩ? Gĩkũyũ rĩ, ũndũire nĩ ũrĩa ũtũraga, ndũthiraga, no ũrĩa ũmũthĩ kũraracio rĩ tiguo kwaracagio mĩaka igana rĩmwe mĩhĩtũku. Na tiguo gũkaracio mĩaka ĩngĩ igana rĩmwe goka. Ona tũtige tũcoke hanini tuge na mĩaka 60. Tondũ nĩgetha hakorwo atĩ hena mũira wĩ muoyo wonete ũrĩa kwaracagio hĩndĩ ĩyo, kwaracagio mbũri, na nĩ mbũri ciathiaga ikianagia. No mũthĩ tũrathi twĩkĩrĩte mbia mũhuko, nĩguo twakinya harĩa ũgaciruta mũgaciĩta mbũri, nĩguo nĩwanyita. Ũguo ũndũ ũrĩa warĩ ho ndũtũire, no ũyũ ũkĩte rĩ ndũnatua ũrĩa tũhũ. Tũke ũndũ ũngĩ, mũracĩri ũyũ wa Gĩkũyũ rĩ tũracagia mbũri, Mũsudani aracagia ng'ombe. Mũsudani no oke atwĩre nĩ aracagia gũtũkĩra tondũ athiaga na ng'ombe nĩ nene kwĩ mbũri, ndangĩtwĩra. No kĩrĩa gĩtũraga rĩ nĩ kĩrĩa gĩtũmaga kũracio, nĩ tondũ hena mwanake na mũirĩtu marahikania. No ingĩũka gwaku tũke na kĩhĩ gĩakwa rĩ, njoke gwaku ngwĩre ndĩrenda mũriũ ũyũ wakwa aikie mũrũguo rĩ, ona ingĩkũracĩria thĩ ng'ima ũkũnjĩra ndĩna itherũ, tondũ nĩ ũkũnjĩra haha hatihakinyanĩra. Ũguo kĩrĩa kĩracagĩrio rĩ kĩu nĩ gĩtũraga. Ũguo ũndũire nĩ maũndũ marĩa matũraga, na maũndũ macio nĩ marĩa matuonagia maũthĩ ma ndũire, mũtaratara wa Ngai. Mũtaratara ũcio Ngai ekĩrire kuma kĩhumo rĩ, ũcio nĩguo wĩtagwo ũndũire. Mĩtugo ĩno ithuĩ tũgũka tũthondekete rĩ, ĩyo nĩ wĩtagwo mĩtugo, na nĩkĩo agĩa mĩtugo mĩega na mĩtugo mĩũru. Rĩu tũngĩokire ta rĩu Gĩkũyũ tuge atĩrĩrĩ, tũkĩracia rĩ tũrĩũkaga twagũthecana kahiũ, nĩguo ũcio nĩ mũtugo mũũru.
no kuguga ati turehaga mburi ucio ni mutugo mwega niguo tondu ni mutugo uria wa kuracia kuria ri wakwo iguru wa unduire uguo mitugo itu ingithi mugaru na unduire ri ikoragwo iri miuru uguo ni tugukorwo muthi andu maruga ni a unduire no hatiri unduire tungiaria wega ri andu acio mabati kugania mutugo tondu maundu maria mareka ni mitugo ona matina bata na unduire tondu ni tugukora mitugo ingi ria arutanwo muthi ri ni rakararia unduire okay maundu maria mareirwo o haria kiambiriria-ini ri ni marakararia haria baranginyo ri maundu maria mathanirwo hindi iyo ri ni marakarario ni mutugo uria andu acio mareka no menye maya ma unduire ri ona ti andu mathanire ni Ngai wa maigire hau mariumbini wake tru kwa muhano thiini wa migiro iria itagwo migiro ya iregire ni hari mugiro mugaga atiriri ni mugiro mundu gukoma na mukawaithe ithe ari muoyo mugiro uyu rauga atiriri thogu angikua ri no gae muka wake atuike mukaguo mutumia uyu wa thoguo ri uyu munini ungimwita ithiti maitu munini ni maitu munini thogu ehera ungimwita u thogu angikorwo ahurukite ri mutumia no atige gutuika maitu munini araguthia na mbere na gwitwa maitu uguo mugiro uria ni uratuoni hena thina mutugo-ini ucio tondu riu mundu ni ekuhikia nyina munini ucio ni mutugo muru no mutugo uyu ri warehwo ni andu ni tondu ni mamba marora maundu mona atiri reke twitikirie gaka tondu ringi ni munini reke twitikirie kaundu kariku gaka no kaundu kau gugetikiria ri ni mugaru na nduire uguo ni twagaru ni tuna unduire uguo maundu maya mothe makirorwo ri turamba gucoka nduire hindi iria ekirire mitaratara ya umbi wake ri amikirire atia nigetha tumenye mundu uyu uratuira cia dini ri mundu uyu uratuira cia mitugo ya gikuyu mundu uratuira uhoro wa watho ri maundu maya aratuira menama tutangicoka hareria bara nginyo tucoke kihumo hari Ngai ri tutiri hindi tukona ma kiuria kiu kingi na ni undu we yumiria hindi yo kwaragia ri agikorwo ndiraheana uhoro uria uraheanwo angikorwo ni wa mari ni urabatara guteterwo kana niguo agirwo ni gwitetera ni witetagira mari ma ndibataraga kuhakwo maguta tondu hari undu umwe nona ma ungimiongerera na mugiku ni mugi muno agithondeka ruthiomi rwake ri ni endire tumenye ati gutiri hindi kuhenanagio gutari ma na nikio kiugo maheni ri ni mahenia tondu henagio na ma niguo uguo ni ma ikongererwo kana ikarutarutwo uguo ingikorwo ndiraria mari ndirabatara gukorwo ngimitetera kana ngimithaithanirira bati njuke ndimigirire metha iguru o rieri taru kwa muhano na muhano ngiragi kuyana na muhano uria muhuthu muno uria unginyitekana iguru taru thaici ri he kiugo kihuthagirwo muno ni andu aria me dini-ini Ngai ni wendo na kiugo giki Ngai ni wendo ri ni kiama tondu Ngai ni wendo niguo no ni hari wendo ukoragwo uri ukora na urimu tondu kiugo giki Ngai ni wendo ri nikio kirokire kirauga atiriri ati nini ndenda mundurume ungi niwe nguhikia na ndikorio tondu Ngai niwe tondu Ngai ni wendo nuona riu wendo uyu wa kuya mundurume ri ukanjia kuhakwo maguta ati ni right yakwa ndunginjuria matua makwa ati tondu Ngai ni wendo nigua riu tugo tutu twanji kuongererwo twa guteterera kaundu gaka ni turakura ari atiri na Ngai atiri na Ngai no ingioka tuge atiriri mundurume afatie kuhikia mundu wanja kiugo kiu ni kiiganu ona hau by the way ona nikio giatuma ngori uguo tondu riri riria mwanake na muiritu mekohikania ri hatikoragwo cira hatire cira bora ni makorwo ni andu agima akinyaniru mena mwiciriria na ni menda na gutire mundu ungimoria na gutire mundu koguo ucio ri ucio niguo unduire na nioma koguo meno ri ndirabatara gucirirwo na ndirabatara kwariririo tareke ngwe na kaundu kamwe taru tungithi turi arumeri twihingire nyumba ri turari uriri umwe ri gutire mundu wamenya turari uriri umwe no rucine tukiuma nyumba iyo ni tukwihitha tukwira na tume umwe tuconokete no umuthi ri ukoraga mundu akite nja kwa nyina araire na muka
na ruci-inĩ makiuma matiraconoka uyu mundu egucomoka maumaga mategũconoka na nginya makageithia nyina na makamwĩra nĩ tũrairie wega niguo na nyina akamoria atĩrĩrĩ nĩ mũrairie thayũ no nĩ aramenya maraire nyũmba kĩ nyũmba ĩmwe tondũ ũndũ ũrĩa mekĩte rĩ wĩ mũtaratara-inĩ wa ndũire ũguo ũndũ ũcio ndũrĩ ũhinga ũndũ ũcio ndũrabatara gũthaithanĩrwo kana kũhakanĩrĩrwo no ta nĩ tũcoke o kĩũria-inĩ kĩu rĩ wone rĩu harĩ andũ nao mokaga irĩra ciao ikaunjugama ikamĩgarũra ũngĩthiĩ kanitha-inĩ iria ciĩtuaga nĩ cia kĩroho mũno nĩ irikĩire Ngai-inĩ ukore mwanake na mũirĩtu atĩ nĩ mamenyeka mena ndũgũ nĩ iguaga makĩhoerwo matikanacokere atĩ mahoerwo matikaneke atĩa matikanacokere na makerwo mahoere kũrĩa kũngĩ makaingatwo atĩ nĩ maratharanirie no andũ arĩa rĩ wamarora ũkona atĩrĩrĩ andũ aya hena ũndũ marenda gũtetera nĩ marenda gwĩtua ega mũno gũkĩra arĩa angĩ ukaigua atĩ kanitha ĩyo ndĩrĩ itherũ nĩ rũgamagĩrĩra ũthingu no ũthingu nĩ kĩ ũthingu ithĩ ti hĩndĩ ĩrĩa mwanake na mũirĩtu mendana mũngĩmenya angĩkorwo matiraugĩte rĩ niyo na mũbati mũmekĩre mũcango ta kanitha mwĩra mwanake ũcio na ndakambe gũka kanitha mwaka ũcio wothe mambe maikarani na mũirĩtu ũyũ makĩmenyane wega nĩguo na ambe nginya atige gũthiĩ wĩra no rĩu atĩ kũmũingata na kũmũhera kũmwĩra ndagacokere kũu nĩ ũkuona atĩa kũu nĩ gũkuga atĩrĩrĩ andũ aya mena ũhinga tondũ andũ arĩa mathiĩ mũtaratara-inĩ wa Ngai no nĩ mwamacirithia no mũtaratara-inĩ ũrĩa marĩ nĩ mũtaratara wa Ngai mũgũbatiĩ kũmera rĩngĩ atĩrĩrĩ nĩ ũrabatia atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ kamũtaratara twĩkaga rĩngĩ ka rũracio nĩwona mũngĩrathiĩte kuona aciari no gakora atĩ kaũndũ karĩa gatũma mamaingate rĩ atĩ matineka ũhiki wa kanitha matinekĩra neti kĩrĩa kĩrateterwo nĩ mũtugo ũkarangĩrĩria ũndũ-inĩ nĩ wanyita rĩu hau niho ũkoragĩra atĩrĩrĩ nĩ hagĩa maheni tondũ hĩndĩ ciothe maheni makĩingĩra no nginya hakorwo na ma ũhenagio na ma na ica ikuhĩ rĩ nĩ maũndũ maingĩ mũno makoretwo makĩyumĩria na morathi maingĩ na matũoho maingĩ ta rĩu mwaka mũthiru rĩ nĩ kũrĩ mũndũ watwĩrĩte atĩ gũgĩkinya hĩndĩ ĩna atĩ anga nĩ gũkorwo wathani nĩ gũkorwo cenjetie nĩ gũkorwo anga gũkĩte anga ũthamaki nĩ gũkorwo ũgarũrĩtwo na agĩtwĩra nginya rĩrĩ nĩ mũthenya ũrĩkũ tũgĩikara tũgĩetereire no tweterera rĩ thuri mũrata wakwa wĩtagwo maitho rĩ kana wake ng'ang'i rĩ ndamwĩrire reke nĩ etĩkĩtie mũno ũhoro ũcio na ageterera ngĩmwĩra reke twĩke ũguo reke tweterere ona ũhoro ũcio ũtarĩ ũrariganĩra rĩ haroka ũngĩ nake aratwĩra mweri ũyũ kiuga ũthire rĩ nĩwe ũgũkorwo agĩathana Kenya agũkorwo akĩrirwo agĩthiĩ agĩathana gũkũ nĩekwahetwo ngari ĩna rĩu koguo rĩ no tũgĩetereire by the way na twaria na wake ng'ang'i ndĩrakĩmwĩra reke twĩke ũguo reke tũtige gũtua itua ithe ndaratũheire ndaheanĩte ndĩti koguo reke tweterere tuo koguo nĩ tũgĩetereire ũhoro ũcio naguo atĩ harĩ ũndũ ũmwe ũngenagia na ndĩti tondũ ingĩkwĩra rũciũ rĩ kiugo rũciũ nĩ ona gwakia rũciũ no ngwe niĩ ndĩrakwĩrĩte rũciũ ni koguo rũciũ tondũ na thutha wa rũciũ harĩ na o mũthenya ũcio no mũndũ aroka akwĩra atĩrĩrĩ mũthenya mũna mweri mũna mũndũ ũcio akorwo nĩ ambeyoha he ibuku rĩtagwo rĩa Jeremia na Jeremia 22 yugaga atĩrĩrĩ atĩ mũroti ũrĩa ũkarota kĩroto rĩ kana one kĩoneki rĩ nĩ akaheana kĩroto kĩu o ta ũrĩa arotete ndakanongerere kana arute gĩathiĩ hau mbere rĩkauga atĩrĩrĩ no arathi acio rĩ no marathaga mohoro onakorwo ti niĩ ndamareketie ũguo nĩ kũrĩ mohoro merathagwo na mũmarathi rĩ marathaga no ti Ngai ũmũreketie na kũrĩ andũ mahanyũkaga mbere ya ũhoro tarĩu mũndũ agoka akaigua atĩrĩrĩ tarĩu nĩ wĩinaga ngoka ũkanjĩra Karithi niĩ ndĩna rwĩmbo nyandĩkĩte rĩ ta rũine niĩ nganyita rwĩmbo nganyita chorus theri no nganyita verse ici ingĩ ngateng'era studio ngathondekania ciugo ciakwa ngathogonja no ngaigira na chorus ya Mũgĩkũnjũ rwĩmbo rũu rwambaga rũkauma rwĩna wana mũingĩ mũno tondũ ndũmĩrĩri ĩgĩikũrũka ya rwĩmbo tondũ rwĩmbo nĩ gũikũrũka rũikũrũka harĩ ũrĩa wahetwo harĩ ũrĩa wĩikũrũkĩirio na kĩrĩa ikũrũkĩirio tondũ chorus rĩ tiyo rũgano ruothe rũgano rwĩ stanza-inĩ no nĩ ndanyita chorus rĩu andũ mekaga ũguo mũndũ akaigua atĩrĩrĩ
nĩ kũrĩ ũndũ ũkahanĩka ta rĩu mũgo wa Kĩbiru akĩratha akiuga atĩrĩrĩ atĩ ũthamaki nĩ ũgacoka na ndũkoima rĩngĩ mũndũ anyita point ĩyo tu akauma nayo yuma chorus ndananyita nĩgetha ũthamaki ũyũ ũgĩe nĩkĩ gĩgathi na mbere ũthamaki ũyũ ũkagĩa rĩ nĩkĩ kũu guothe ndananyita no nĩ ahanyũka na kĩ na chorus atĩ nĩ kũrĩ ũthamaki ũgĩaka nĩ ũgoka na nĩ ũkora ũcoke na wacoka ndũkoima rĩu anyita kĩu arurumũka aumĩra rĩ agathiĩ akera andũ atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa kĩrĩa tũire onete ũthamaki ũhana atĩ onete ũthamaki political ũcio nĩguo ũthamaki wĩna mũndũ ũthiagwo irebe-inĩ agathurwo akaigwo gĩtĩ-inĩ harĩa agakoragwo nĩwe wĩinagĩrwo mũndũ agoka agatwĩra atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩno ĩgĩkinya rĩ nĩngakorwo gĩtĩ-inĩ tondũ nĩ aiguĩte chorus no ndamenyire ũthamaki ũyũ ũgoka ũgakorwo hana atĩa nĩguo ũguo nĩ mũndũ ahanyũka na ũrathi no ndauma mũtũme nake hena rĩu ũngĩ nake aikũrũkĩrio rwĩmbo rĩ tuge rwĩmbo rwa mwĩra atĩrĩ thiũi-inĩ atĩrĩrĩ nĩ gũkura mbura ya maguna ng'ondu nake aingĩ ndaheo message agoka agekĩra rwĩmbo-inĩ rwake nĩgetha rũgĩe cama akuga nĩ gũkura mbura ya mbembe na waru ya maguna andũ no erirwo ya maguna kĩ maguna ng'ombe na gũtirĩ kũndũ erirwo ũhoro wa mbura ya mbembe gũtirĩ kũndũ erirwo ũhoro wa mbura ya wa ũguo ũhoro ũrĩa aheirwo rĩ ndanaũruta ũrĩa we aheirwo nĩ awongerera na aũrutaruta nĩgetha rwĩmbo rwake rũgĩe na rhythm na rũkĩendwo na rwendwo ũguo we athire kwendia agenda rĩu hau nĩho thĩna ũrokĩra atĩ kwĩna mũndũ wĩna ũrathi no ũrathi wake ndanaũheana ũrĩa ũkire nĩguo awongerera na arutaruta ũngĩ nake aiguire kĩroto kĩa mũndũ ũngĩ kana aigua ũrathi he mũndũ ũngĩ ona ataithĩranĩtie rĩ tondũ rĩngĩ ena kahinya ga gũteng'era rĩ ateng'era na kaingĩ rĩ mũnabii ũrĩa ũtarĩ mũtũme nĩ ahiũhaga na nĩ iguagwo he mũthamaki warĩ wa Isiraeli etagwo Ahabu nĩ endire gũthiĩ mbara na Ahabu nyonaga ngari ndũrĩka tondũ Ahabu makirĩte gũtarĩ ũru akĩra mũthamaki wa Juda atĩrĩrĩ harĩ andũ mena haiterĩgĩte kũrũa nao nĩ ũcogothi kaũtangĩndwara tũkamahũre mũthamaki wa Juda akĩmwatĩrĩrĩ tũtanathirĩ nĩ ũrĩ mũnabii tũngĩhoya ũhoro anabii arĩa athire kũũria rĩ matiarĩ anabii a Ngai no anabii arĩa nĩ marathire no nĩ kwarĩ na kamũnabii kamwe getagwo Mikaya wa Imura agĩkĩrwo akĩmũria ndũrĩ na ũngĩ ũngĩtũhe ũhoro ũrĩa Mikaya agĩgĩtwo agĩũka akĩheana ũhoro rĩu kwĩna situation ĩyo nayo atĩ thaa ici rĩ andũ nĩ manyoteire ũrathi andũ nĩ manyoteire kwĩrwo kaũndũ ũndũ makoniĩ andũ nĩ mabataire ũrathi nona rĩu gũgakorwo atĩrĩrĩ hena mũndũ ona ti ũrathi nĩ ũngĩkora ũragũri kũragũrĩrwo rĩu hagakorwo he mũndũ ko harĩa seti agwetereire na harĩ kiugo kĩngĩ kiugaga atĩrĩrĩ atĩ anabii ao rĩ na athĩnjĩri Ngai ao rĩ makenagĩra thĩna-inĩ wao tondũ nĩ marĩaga na makanyua ũmũthĩ ũgakora atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa marĩ kuo rĩ na nĩ ũndũ wa raci ĩrĩa ĩkuo rĩ he mũndũ ũreceta agwetereire mũgĩkũnjo tondũ ng'ombe yaku nĩ ĩrakuire ũgĩthiĩ kũmũria ĩrakuire nĩkĩ rĩ nĩ ekũrĩa mbũri ng'ima nĩ ũhoro wa ma nĩ wanyita rĩu twĩna anabii a mĩthemba ĩno yothe na nĩgetha makorwo makĩiguĩka na akorwo nĩ araiguo rĩ na kamũgambo wake nĩ karaiguo ndakirĩte rĩ no nginya ikare akĩrathaga ona atarĩ mũtũme no nginya ikare agĩkaga akĩrathaga gũgacoka ũgakorwo atĩrĩrĩ ihinda-inĩ rĩrĩa tũrĩ rĩ change nĩ ĩroneka ĩrĩera-inĩ gũtirĩ mũndũ ũtarona no he mũndũ ũrenda gwĩ position atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩroka rĩ nĩ ngakorwo ndĩ harĩa gacũmbĩrĩ mũndũ ũcio akanjia gũtũrathĩra na nĩ andũ acio ũraigua mũndũ akiuga atĩrĩrĩ by hĩndĩ fulani rĩ nĩ ũgakorwo na ũthamaki mwerũ na nĩ ithuĩ tũraũbanga ona twĩna committee ũrĩa ũngĩ nake akoiga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩno ĩgĩkinya rĩ nĩ ndĩ gĩtĩ-inĩ wanyita nĩ gwĩ position no nĩ anabii arĩa merirwo atĩrĩrĩ Ngai ndamareketi no nĩ maumagarire makĩrathaga makĩrathaga maũndũ mao na arĩa mekũhetwo ũhoro rĩ matinatwara ũhoro ũrĩa maheirwo nĩ marawongerera nĩgetha matuĩke relevant na situation ĩrĩa ĩkuo kĩu nĩkĩo kĩratũma one maũndũ macio makĩhanĩka tondũ rĩrĩ tondũ nĩ maingĩhire mũno na nĩ matingĩhĩte nĩ mekũingaingira nginya matũticia no maroka nginya tweyũria atĩrĩrĩ kaĩ kũrathiĩ atĩa we
ndio kwa mauru mangioka nginya origo riu ri kai guthiri atia guke tari kimururumo na nikio kiho ungingira nenda-ini ri kindu kingi na ndiuka ni unotete ri ndagitari a miti maigite mahana mahuti githaka niguo gutire mundu tha istarathondekana na miti gutire riu ndiraiguire nginya ungi arakwira ngotukania ngakiki na giki ngawiki atia riu anyway no tutigo tukuga atiriri tukuga riu ni ihinda ria mundu emenye tondu iyo ni ndumiriri itu ya muthenya wa muthe mundu emenye nigetha riri ndakae gwikora kiria mutego-ini tugwika uguo tondu ithana rio ni ria ruga ri ambe turuge itha no tugicokereria ri no tuguthi turikirite nigetha tuyurangie ciuria ciganona nigetha tumenye ni atia nigetha na kamuthikiriria witu ri athio higite no nguririkania kwina mbeca ciaku guku mwago-ini wa Changamkia Chris koguo kirio gwika no kuhinya star 236*2 hash kuhinya star 236*2 na ugucokia ciuria huthu muno cigamaine na Inoro wacokia ciuria icio hatiri undu ungi no gwikio thiini wa draw maundu maku moka magioka wega rucio rucini uririkane turakorokera na kihiri kia mbeca na mbeca ici wagwo ni kuhikana nacio to ni hindi twi ni kiria ni kipindi kiria tuga ni kia lala salama ni thaa 5 na ina ndagika 2 Onoro ne inoro ohege Sheshenia ondoire wito Onamburo kairete inoro noyo era sinamohu Nakae moge ne mutare Inoro FM. Hey there, unapenda flights? Natafuta rubani wa mapenzi. One thing though, unaweza last how long? Cause hii Valentine month, sitaki maua pekee, unless ni money bouquet. Love language yangu ni highest multipliers. Story mingi, mapenzi ni actions. Na actions speak louder with cash. Kuwa rubani wa mapenzi on Shabiki.com this Valentine's month. Hit the highest multiplier, shinda 3.5 million in cash prizes. Mambo ni mawili, kuwa rubani or watch me fly. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PGA 0001082. Makerumo Kenya Roero wa Ewa Sonyiro Origero wa Nyamuru wa All Pajeta Weru wa Muthaka wa Doldol Nyaru wa Kinaba Dhofiri Rumuruti Irimashia All Daiga Okinya na Nyuki Guku guothe ni Laikipia County Moigaga one people, one county, one destiny No guothe wathikiriria no gemishia Inoro FM
Thank you. Feto mwitaga Martin Benson nebora karetagwo muthuri wa rada na mitambo-ini no endete muno mitambo tiege mitambo-ini ya Inoro FM mucio wotu ginotana nyabe nguririkanie gugu kwina mbeca cia kumwago-ini wa Changamkia Krisi gugu ndukeo hekerukira ndirenda wike ni uhinye *236*2# hinye *236*2# nigetha weka uguo ri tukuingirie mutaratara-ini ukurio ciuria huthu muno uingirie mutaratara-ini getha ukorwo kiamukira mbeca ndurege kwa rucio rucine onayo kainukia kanyamu na niguthire ne kuinekirera rainekirera kugo menya weka uguo umuthi kana utuku no tukuothe maundu maku ni megukorwo memega oringi twina karithi wa njenga guku tukeria maundu megie gwitaukwo kwimenya nigetha mundu ndakae kugwa mathina-ini ma kuheneka tondu thiku ici watwira ritwa ma litire uingi no maheni ni mari uingi ikeretwo maheni ni undu wa kuhenio umenye iheni rithia riciarithitie ringi koguo igua uhoro wa heni ndeto cia heanwo ha cia maheni cigikinye cikiuma ha cikinye ruai koragwo cithondekete maheni ta 50 cikoikuanite gukua good riu ri na wageithio muno ni mundu etagwo Mwatha Bob wa Makomboki Njorogwa Trocadero kura mwena wa Eldoret kandira gukwiritie uhoro wa Kimani Kanjoro nake ni akugeithia Mr Gicuke kura mwena wa Ruai ni akugeithitie muno he mwarimu wa kuma kura mwena wa Kirinyaga onake ni akugeithitie muno etagwo riri etagwo Kafore Daniel ni akugeithia muno he kanda etagwo muini wetagwo Chris Jathi onake ni akugeithia muno na Mr Kenywa wa kuria Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology onake mitambo-ini muno kayuni akora mwana wanyu na nyukire akajira tafarira sawa muno karibu sana tuthie na mbere riu ri nigugikwirite ngakwira atiriri arathi acio ni maingiha muno na ni maingihite muno na wacoka wanjira ona tigogu ona arigitani ona no mathiete maingihite koguo maheni ni maingi muno ni tukuhenio o kuheneka na wacoka wanjira atiriri ati giki no kiambiriria ngwaci nyingi uhoro ni uroka na ahenania ni mekuingiha na gutire njira andu matekuhenio nayo na kiugo giki uragweta kigie kwimenya he hindi kwerirwo kaundu karaumirite na gakahiuka muno gikuyu-ini
kegie gucoka na muciĩ no ingĩgũthekia ngwĩre atĩ gwakinya nĩ gucoka na muciĩ ndoka ngwĩre mũgĩkũnjũ coka na muciĩ nĩ ndĩracoka ngakuonia njĩra ya gwakwa no ndakwĩra ũcoke na muciĩ no ngakuonia ya gwakwa no mũndũ ndareyũragia atĩrĩrĩ mũndũ anjĩra njoke na muciĩ gwitũ muciĩ nĩ gwake tondũ ndakaga thingira na hau hakwa mũgũnda na ona rĩngĩ nĩ mboroti ngomborete ndakirimania kanyũmba ndakwĩra ũcoke na muciĩ ngakwĩra ũngorage hau na nginya kũragĩa na thimũ ĩrahiũhĩte mũno atĩ menyerera gacĩra gaku na ka mũndũ mũgo gatikanagie ime mũndũ ũcio rĩ akwĩra ũcoke muciĩ kana ũthi gwake koguo ndũrage bara ndĩmũkorete ni na rĩu mũndũ ũrĩa rĩ ndũrĩ hĩndĩ niĩ ndirĩ na ũngĩkorwo wanathi kwa mũndũ mũgo no nyende mũndũ atwĩre atĩrĩrĩ nĩ ũrĩ wathi kwa mũndũ mũgo nĩ ũrĩa ng'ombe yaku yaingĩhĩtie iria acha mũndũ athiaga nĩ mathĩna ũthiaga thibitarĩ nĩ kũrwara ũguo mũndũ ũrĩa arakũrathĩra akwĩra gacĩra gaku na ka mũndũ mũgo gatikanagie ime rĩ arakũrathĩra gwaku gũtikanathire thĩ gũtikanage thĩna ũguo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũrerwo ũhoro wĩgiĩ kwĩmenya rĩ kana ũkerwo gũcoka na muciĩ rĩ tũbatiĩ kwamba kũmenya muciĩ nĩkĩ kĩrĩa tũrarĩrĩria muciĩ rĩ muciĩ nĩkĩ tondũ kwĩrwo njoke na muciĩ rĩ ti kwĩrwo nyinũke gwitũ wa mbere gũcoka na muciĩ nĩ njoke kĩhumo-inĩ kĩa mũndũ na mũndũ rĩ mũndũ ti gĩkĩ tũrona tondũ ta thaa ici rĩ tũngĩthi tũkore handũ no rĩngĩ ũkaigua mohoro magĩthomwo rĩ kwĩragwo he mwĩrĩ wa mũndũ ũronirwo handũ hana ũguo hena mwĩrĩ na hena mũndũ no mwĩrĩ ũyũ nĩguo wĩikaragwo nĩ mũndũ no mũndũ uma ũgatuĩka mwĩrĩ ũguo mũndũ nĩ kĩu gĩ thĩinĩ waku na nĩkĩo ta thaa ici tũngĩthiĩ tũcemani na mũndũ mũhũtu tũmũhe gĩa kũrĩa rĩ twĩragwo twĩna gĩko kĩa ũmũndũ no gĩtitaragĩrio atĩ nĩ ũmũndũ mwega kana nĩ ũmũndũ mũũru kĩragwo nĩ gĩko kĩa ũmũndũ ũndũ ũcio tu nĩ mũiganu kũmenya gĩko kĩu nĩ kĩega ũguo kĩu gĩ thĩinĩ witũ gĩtagwo mũndũ rĩ gĩtirĩ ũru ona hau rĩ hau kwanza woiga wega mũno atĩ kĩu nĩ gĩko kĩa ũmũndũ na gĩtinatenderio ona gĩtirabatara nĩ arĩa ngũkwĩrĩte ma nĩ ĩrabatara gũtarĩrio aca tondũ maya itũ kĩhumo gitũ nĩ mũndũ rĩ gĩtirĩ ũru no ingĩ gwĩka ũru rĩ kwĩragwo ũcio ndarĩ na ũmũndũ nĩ wanyita ũguo ndakwĩra coka na muciĩ rĩ nĩ ũcoke kĩhumo-inĩ gĩaku kĩu gĩtagwo mũndũ na mũndũ rĩ nĩyo mĩhũmũ ĩrĩa Ngai atwĩkĩrire thĩinĩ witũ iyo nĩyo ĩtagwo mũndũ na ndĩrĩ ũru ũguo hĩndĩ ĩrĩa werwo coka na muciĩ rĩ ũbatiĩ wambe wethe Ngai agĩkũmba rĩ endete wĩikarage atĩa kũu nĩkuo gũcoka muciĩ na mũndũ ũmwe akĩaria akiuga atĩrĩrĩ tũrerirwo tũraheirwo cia kanitha na tũragĩciona na tũrakuithio mĩrigo mĩritũ mũno o ta ũrĩa mũrũ wa mũndũ akuigĩte atĩ makuithagia andũ mĩrigo no matiĩkaga atĩ matingĩmĩhutĩrĩria kara ka mũira tweka ũguo andũ thutha andũ gũkũrwo haha rĩ magĩcoka rĩu o ũguo rũiga makĩrwo macoke na muciĩ memenye macokio na muciĩ rĩ mũndũ ũngĩ agĩcoka akĩaria akĩmera atĩrĩrĩ na nĩ ndĩmũnyitaga mbaru mũno agĩtwĩra wathi nĩwona andũ acio maramũruta kũrĩa mamũtwara kũrĩa rĩu wĩharĩrie gũkorwo na rũru tondũ nĩ ũgũthĩnjithangio na thĩna nĩ atĩrĩrĩ mũgĩkũnjũ ona ndũngĩkorwo na rũru nĩwe nĩkĩ Nairobi ũngĩrĩithĩria ha gũtirĩ ũguo nĩ wethe mbeca ũkagũre mbũri gwake mũndũ ũrĩa rĩu nĩwe wĩna rũru we nĩ wethe mbia tondũ mũndũ wĩ Nairobi ũngĩmwĩra atĩrĩrĩ ndĩndoka ndehera ngoima arĩithagia kũ ndarĩ gwa kũrĩithia koguo gũthiĩ ndũnyũ kĩũria na kĩũragia atĩrĩrĩ tondũ ningĩ wahota gũthiĩ ndũnyũ ũke nayo wĩrwo yo ti njega kĩũria kĩhũthũ mũragia ũyũ wakwĩrwo kũmũria atĩrĩrĩ ngoima rĩ nĩ terĩkũ akwĩrwo kanguoni agũcokia thuthunyunjure wa nyũmba nĩ terĩa wakĩmũria ĩno nĩ ya kwendio nĩ mbeca cigana agakwĩra ũguo haha mũico rĩ nĩ mbeca icenjagio rĩtwa harĩa tuma ndini-inĩ rĩ cigwĩtagwo mbeũ no mũtino wa mbeũ ya ndini-inĩ rĩ ũhandaga ĩgaciara kwa mũhunjia ndĩciaraga gwaku hana ho mbeũ rĩ ndĩretwo mbeũ rĩu mbeca ndĩretwo mbeũ ĩretwo ngoima nĩ wanyita no ngoima ĩno rĩ ndĩrauma gwaku ĩrauma kwa mũndũ ũrĩkũ ĩrauma kwa mũndũ ũyũ ũguo haha hatirĩ handũ twagarũra hatirĩ ũndũ mũnene wekĩka nĩ gũcenjanĩrio twacenjanĩrio kĩrĩi koguo ndoima kwanjũ
nguri ndaingira kwa njukumerie na kumeria we mugima koguo tuge gutire handu hega na nikio kihonia kiroka atiriri taru ungirora watho uria Ngai aheire andu ri watho ucio ndugaga mutikanatharanie ni personal ndukanatharanie okay tutirakuo twike mumu watho kwaragiria we uguo Ngai akiheana nginya migiro yake ri ndamiheanaga ikimumu yerekagira mundu umwe okay uguo uhoro wigie kwimenya kana gwicaria kana gucoka na mucii ti wa kimumu ni undu personal ni menye ni Ngai endaga nduike ki na taru ungirora tareke turore dini ici cierĩ tondu ni ndicietaga dini kiria gitagwo Ugikuyu na ukanitha ona Uithiramu ciothe ni dini ungithie kanitha ri gutuike wina kiheo Ngai akuhete utuagwo pastor niki Ngai ndangihe mundu wi kanitha yo kiheo gia fundi wa mbao niki kanitha-ini Ngai ndaheanaga kiheo gia fundi wa mbao ndungituika ati no gutuike atiriri roho ikuru kiugia atiriri na mugikonjo ri we roho ni akuhe roho otangathi tondu maniguo gikaga niguo uguthi wirwo atiriri roho ni akwamura ni watuika muhunjia kana muini mundu wa kugocaga haria mbere na ti muini ate wa guthi kuina na ku ni haria na warega kuinira hau ukirwo Ngai ni arakuregire wathi na kuo gugu kungiri gutire kindu kingi ugo ni wa mbugu no nginya thuce mbugu mundu mugo wothe urakunurwo ni mbugu ngori atiriri gikuyu-ini ri ni kwari na mundu mugo muturi ni kwari na mwai niki matira makunurwo muthi good hau ni hega muno narega kumakunura niki kiuria kingi mundu mugo uria wathi kuri we ri uria arakwira ni mundu mugo muraguri ugo wake ni uraguri no agukunurire uturi good tondu wathi kwi mundu mugo aria athia aguthucira mbu akwira we mahaguka maruigo kunurirwo uturi ugathi ugakunurirwo welding na welding ri ndana gukunura agubundithie tondu thaa ici ngithie polytechnic ithomithio welding ri ucio urathomithia ni uragunurira ugo wociniriri niguo uyu ungi wi mbugu-ini wira okay urie wira iria ni nduka na niho hokaga atiriri woka mwena wa andu aya me kanitha ri moka magatwira atiriri Ngai ni araugire tumwakire nyumba no ngoyuria kiuria nie na ni kiuria ingienda umwe wa wangi tikira no wega ngitucoke Ngai araugire tumwakire nyumba no kwirite no iguite Ngai gicomplain kuraraja hau kiu ni kiuria kiega no ndu uria bani ni atiriri ithuĩ twathi gwakira Ngai nyumba ri muciari wakwa arararaja nyumba yake ni roira no tubati kwamba gwakira nyumba ni maitu no niki undu ucio tiguo roka wi priority wathi kuria na kuo ri ukaigwa gwatuika atiriri gwakira maitu guo nyumba ni mugiro ona kiuria kiu ni ndiyuritie horo wa kiuria kiu tondu riri hindi ni njirigite kuyuria kiuria kiu ngiuria atiriri how mundu anjire ati ndathondekera maitu kana ndathondekera baba kanyumba ati ndiagirwo ni gwika uguo ati ni mugiro riu karigwo atiriri haha ri ni mugiro no gacoka mwe ku mukerwo atiriri na thingira ni uragwa riu mwake thingira uyu no maitu guria wina irathimo ciaku thoguri na irathimo ciaku ri nyumba emugwire indu na haha hatire na gwicaria ha ni mundu uracari indo iria ci muhuko waku na nikio guoka ni uhoro wigie kwimenya ri kuretwo kwimenya niki tondu ni personal ni mundu emenye ethuthurie we mwene na nie ngimenya ri ndingioka ngurie wi mugikunjo tondu ndakuria kunjira uhoro waku ukunjira riu we no ingienda kwimenya ri ni njoke na thutha ndiyuria atiriri mwene thi ri anyumbire wa mbere ndi mundurume ni maundu mariku abatie gwika na ni mariku atabatie gwika nyambe menye mundurume wothe ri ena wigiririki wa gukorwo ni arimuka na nikio mundurume no hetwo uhoro wa uhani niwe no thio gacaria kairitu nie ni hetwo wigiririki uriku ucio uguo nie njigiririke njerie kairitu ndigacaria kamwana tani hau ni ndarangira undu uria nyumbiirwo niguo undu wa keri mundurume ni provider
uguo menye atiri nie muciĩ wakwa ri kiria kirario na kiria kiranyuo ni wigirĩrĩki wakwa ni wigirĩrĩki wakwa njoke menye atiriri thimu ya Mũgĩkũnjũ ĩbatiĩ gwĩkara mũhuko wakwa wa Mũgĩkũnjũ ndikoe ndũrĩ mũici uguo ndiraiya riu hindi niguo ingiuga atiriri ni ndiremenya ni ndiramenya gitumi giakwa gia kumbwo ni kiriku ndarikia hau ri mundu wothe Ngai akimumba ri ni amuheire ugo wake na haha ni njigua mundu agithii gukunurirwo ugo ri ni handuaga nda tondu hindi ya waciario no gĩirwo rukemiru ugo acio mahakugiire matekumenya wi mundu mugo ni moi ugo gunuro ya mbere wakunurirwo na rukemiru riku ugo thini waku ni kuri ugo ugo uciaritwo naguo wekirirwo ni Ngai ugo ugo ucio menye atiriri Ngai awikirire wa mbere undungate nie mwene na ndungate andu aria mandigicĩirie niguo no ruo muthiri wathi kwi mundu uretwo mundu mugori ti andu atungataga no atungatago ni andu na indo ciao wathi kwi mundu ureta muhunjia ri etaga ndungata ya Ngai no wira wa mati ndungata ya Ngai atungatagwo ni andu na indo ciao tondu Jesu amerire atiriri ati uri ukaigwa ni munene thiini wanyu ri atungate aria angi niguo twathie kanitha-ini ri muhunjia ti okire munene niki gitumaga anengererio mai ma kunywa handu anenganiririe ni gutungatwo atungatago uguo ni gutungatwo uguo mundu uria ni abatio na akiambia thie menye ambia thie yethe eyuria atiriri Ngai anyumbite njikage ati anyumbite nduike ki na hindi ciothe thini wigie kwimenya ungigwa ati ni mwiro mucokanirire handu hana kiu ni kiugo murahingirwo mutuike ng'ondu cia mundu tondu ungai-ini mwito wa Ngai hari mundu ukoragwo wi personal na Ngai ndombite andu macokanagiririo acha Ngai akumbite we wagirire gwaku nie njagirire gwakwa tugacemanagia bara turiega tondu gwaku muci ukiuma ri ndukanyagira ati tondu ite ciaku nicio iguthie ite ciaku itingira reke tume tuthie kwa neighbor acha ni neighbor waku ungiingira acirute uguo nie ingiagira ndi neighbor waku tondu ndimenyete ri nae wagire wi neighbor yakwa tondu wimenyete ri no tukorwo na mihaka acha ona gutingire ngiri ni ikwaga bata ona twahanda irio ri ni ikwaga bata gutinda ikirirwo ni wocimeni niguo tondu riri mundu uri ungiuka mugunda ucio amathe ri angimatha ni ng'aragu na muici wa ng'aragu ti muici niguo ona heagwo ruthakerwo ikare thi o kuu aririre kuu acoki magareke no muthi nduthi mugunda-ini wa igwa ukohore kimwe wikare thi urie ni ukuhia ni ugucinwo no riu maundu macio mothe mahanikite niki tondu wa mbere kiu gitagwo mundu nikiathirire gitituraga thiini wa andu gitituraga nikio ngigwika huru ndire na thithi na gwika wega ri gutituire umuthi tha ici ni ubati wimenyerere wona mundu agigwika wega tondu he kindu giaku akinyirite he kindu arongoreire he kindu giaku akinyirite na no gukorwo ni muoyo waku riu tireri ati waigua mundu agwitira nyama ugathie ukari ukenete we ndunaigua kandere aretirwo hwaini ahoreire gwake nyumba akahurirwo thimu ni arata agacomoka ucio niguo urari muthia wake acokire kuoneka atari muoyo na ndanetwo ni thu acha ndanetwo ni thu aretirwo ni arata ni thimu ikahurwo ne hau mena mutumia na ni igua ni ahurirwo ni kariithi burabura magakeria agacomoka agathie ritho na riu uhoro wake ugakinya hau no kiria giatuma gwikike uguo ri ni tondu kiu tubatie tukiyetha tucoke hari kio gitagwo mundu gitituire na ndio kana andu ni mari meyuria Jesu aitaga muru wa mundu niki eitaga niki tondu Kihibirania ri eitaga Ben Adam na Ben Adam ri ni tofauti na binadamu tondu binadamu ni kuga muru wa Adamu no eita Ben Adam ha ni kuga the son of the Adam hekirwo atiko the ni kuga atiriri ni kiria kimwe gutari kingi toria tugaga the son tondu tutingiuga definite tumetaga definite article ekira definite article yo niki tondu arauga we ni muriu wa kiu Ngai ekiraga thiini wa mundu ni muri wa mihumu no wanyita uguo ni na njira nguhi ni kuga ni we uhoro riu tungiamba tucoke hari mihumu iyo irutaga uhoro wa Ngai ri hau niho tungionera njira hau niho tukuonera njira hau niho tukwionera na riu ri mundu egwika atia tondu na wandu aitu ri taru ni uthia kwariria mundu kana mukaria na mundu ukaigwa mundu ucio ati kumuthengia reri iguru hari igireirwo aroretio
ya dini nä rä aroretio thä inä wayo rä tuka nä wamweheria hau reri igå mwere rä u ona ndå rabatara reri ä no rä hena å gwate hena wä ra tondå andå no mekä te å guo harä a må ndå oimä rä ire rä hau nä hoä na ndarä å ndå å ngä å ngä mwä ra na kä rä a gä tå maga rä nä tondå ta tha ici må gä a discussion tarä u na må ndå wä ndini-inä rä okaga defensive akä defend dini ä yo no ti akä defend ma akoragwo akä defend kä dini ä rä a na nä kä o kå igua må ndå å cio gä kora kanitha witå tugaga må hunjia witå atwä raga ithuä twä tä kä tie ithuä tåä no nä getha må ndå å rä a oime harä a rä kä ndå kä a mbere nä kå rania ciå ria hå thå må no kä å ria kä atä rä rä Ngai endaga tå ikare atä Ngai endaga atä a na ithuä tondå ta rä u å gå kora atä rä rä ta rä u tuge andå nyonete å kore hena må ndå wa watho na hena må ndå wa å ndå ire othe maruga mä giro nä ä ho no må ndå å yå wa å ndå ire na å yå wa watho rä å kaigua nä maroranwo muoranwo nä kä angä inyuothe må rarä rä ria mä giro nä tondå hena må ndå å rarangä ra ndini mä giro yake amä nyitä te na rå irigo rwa ndini ndamä nyitä te na atä nä ma ti mena bata nayo na rä rä ndararå gamana ta må ndå kä å mbe ohetwo kä rä a erå ru-inä tuga egä cegå kä a må ndå koguo ndangä comoka hau å ngä gwe tondå å hutie harä a rä kwä na ihingo nä må gå ikanä ria ngundi rä u nä getha tå ke tuone maharä erä rä na nä getha må ndå å rä a oime harä a rä na nä twambe tå ranie kä å ria gä atä rä rä å guo må reka rä Ngai nä guo angä enda tå korwo tå gä ka kä å ria kä ngä anjia hau rä nä tå kuona njä ra ng'wa kabaria twä ra kanitha-inä gå tirä Ngai rä nä oririe atä rä rä å ratwä ra gå tirä Ngai atä å renda tume kanitha-inä tå thiä kå nä kä å ria onani njå ragio nä andå na nä ndekire å guo hä ndä ĩmwe twä handå twarä tie rä harä na andå a kanitha na andå a å ndå ire makä njå ria atä rä rä å rauga we tume kanitha no kauga nginya å gä kå yå twä naguo rä ti må kinyanä ru må renda tå thikå å må thä handå nyuma na tuma na andå mauma cumarä moka manjå ria atä rä rä we nä wa ndini gani ndamwamini Mkikuyu ajoa ni kabiri ndamå ri nä wakora må gä kå yå nä kabiri ndamba ndamå tandibainä ra kabiri nä kä akä njä ra kabiri rä nä må ndå å tarä Ngai ndamwe må gä kå yå akä rä na Ngai wake wakä njä ta kabiri nä kä tondå ta rä u ndamå rä we Ngai å rä a å rauga wä nake rä nä wa kå reherwo oimä te Saudi Arabia na nä kä o nginya å må heana rugoto ä nake må kristiano rä Ngai wake oka na må thå ngå mbere å kagå tauma na Ngai rä u rä å gakora atä haha haroka atä rä rä kä rä a andå marorania nä kä ndå hatarä tondå ndibatiä gå kå ria nguma kanitha thiä kå kana nguma å ndå ire-inä thiä kå bati kå rania atä tå bati tå ranie kä å ria gä atä rä rä ma ĩha tå mä rå mä rä re tondå ma ndä rabatara ngorwo ndä gä kundi-inä na nona kaå ndå gaka ga ikundi nä ona andå arä a me thä inä wa ndini nä mamakagia tondå ta rä u he handå bibilia-inä haugaga atä rä rä atä ndå kanarå manä na må ingä gwä ka å ru å gä kora atä nona kiugo gä kä tugaga majority wins kana majority rules å gä kora majority atä thiä te na bara ä no rä na wone å rä a reka nä å ru tiga kå mä rå mä rä ra å batiä we wä te kamå cemanio wä å rie nä å ndå å rä kå må kinyanä ru å guo hä ndä ä a kå rainirwo rwä mbo kå rerwo kanitha gå tirä Ngai rä tå tirabatiä kå rania tå rauma kanitha tå thikå tå rabatiä twambe tå coke tå confirm kana nä ma na tå tikambe gå ikä ria må thuri å cio mahiga twambe tå coke tå confirm atä rä rä må thuri å yå rä nä bangi anyuä te kana nä onete å rä a kå rä no rä u gakora må ndå ndanamba kå ria kä å ria ateng'era kå nyita ihiga aringe ng'ang'ana rä o no ndå namba kå ria nä kä gä kä ng'ang'onire na rä u tå kagä na thä na å ngä må gä kå njå twä haha nawe å kanjä ra atä rä rä ä no nä thimå ya tekno handå ngå rie thimå ä no uga nä rä kå rä ngathi ngoria må ndå å ngä atä rä rä må gä kå njå ugaga thimå ä yo nä rä kå nä wanyita rä u må ndå nä aigua kwainwo rwä mbo handå ambe akore må ini å cio warå ina må rie wauga å guo nä kä rä agathi kå ria må ndå å ngä må ndå å rä a na rä ngä nä we å kå rä ithä tie nä we agunä kaga nä we no akwä re ndangä tä kä ra rä u tå rabatie andå mambe macoke marore atä rä rä må ini å yå waina rä twambe tå thikä ri rwä mbo rå rwake kiugo gwa kiugo aroiga gå tirä nä kä twaigua maå ndå macio aroiga tå thi tå rore nä mama kana nä kä genyo twakora nä kä genyo rä tå kiuge nä må rwaru
twakora ni mama ari na wira wa matugukora ni mama na definition ya kiugo kiu kanitha ari ni ona ndimi yoga ati iriu ici cia gikristiano nie njoyaga mathingira ni kanitha na wira wa ma tondu tu ni tugicerangite uguo ri setup ungithi kundu kuria guko gwi kanitha kwina nginya pulpit ona hena wiho ndironira ni aragurire keyboard no ria kanitha gukirutwo wira wigo yambio muhujia okauga kiugo ukaiga bio bu ka hypnotizing kau kwinao ukunjira ati nginya uti kanitha ugu understanding yakwa ya kiugo kanitha ni riri ni handu andu maracengwo na ritwa ria Ngai nigetha mundu mwagunike uguo kuma kanithari kana kuma kuria kungi guothe gukumwo ri tubatie turani atiriri ihama tuthie thiini wa ma no ti kuria turauma tuthie ku koguo twathikiriria na o mundu ni akaga research ciake na ni reke njuge ndi umwe andu aria makoragwo moragia ciuria nyingi muno mbere ya njithikirite undu nie mundu angikanjiguithia undu ni hakoragwo haritu hanini no ndathiururuka ri ni ndironire riu ndige wathi ukristiano-ini wathi unduire-ini watho naguo niguo woka naguo tutire tureka atia nduranyiteka wega tutire turawigua wega tutire turamenya uria guguikara kana uria tondu tanu nigetha tumenye kana nginya uhoro wa watho ni ugutumiriria haria ho wa mbere angikorwo watho urabĩcwo na maathani maria Ngai aheanite watho ucio ni mukinyani no thina wa maundu mothe mugikunja ukoragwo atiriri nona nginya kanitha uria wa mbere wana hingurwo ndwahingũrĩtwo na interest njuru kanitha ukihingũrwo wiragira andu maundu maria mari mothingu no warikia kuhingũra mirango interest cia andu ikanjia kuingira no wanyita taru pastor ugithiru gwe pastor tugia ya gicagi-ini ri wiciragia hingũra kanitha tondu ni mwaganu ahingũra kanitha ni guthinga no ahingũra kanitha iyo ri agaikia ritho uguo akona gukiinithio kwaya-ini ri he mutumia winaga hare na ni agena na ni wene gwika ati andi muoye personal interest ni yaingira akona atiriri bahasha cia cijue cia 10 ciandikagwo maritwa yang'ania igoka agacuthi uguo akona ina 10,000 akamenya aikorwo ina 10,000 ni kuuma na 100 ni atigwo na 90 gwika ati nginyire na 90 ria personal interest ni yaingira personal interest yaingira ri Ngai uria wothe ukwanjitio kanjia kwehera tondu personal interest ni ciraingira uhoro uyu wa watho ri ungithie uthiete ati hatire na personal interest ni andu maraheo maathani ma Ngai mamekage uhoro uyu wa unduire ri ungiheanwo unduire wa Ngai hatari na personal interest tungikorwo tugiikara no ugu andu meragirwo guthi matu-ini tungiona uthamaki wa Ngai guku na maitho no riria hangiingira personal interest hakinya ati nie ndikarithi njugi atiriri uhoro uyu wa watho ri kana uhoro uyu wa unduire ri ndirenda gwi position ha ingiigua ati ni ngwenda gwi position handu ndikuhaga aria angi ri handu ni nikoigi ri uhoro ucio ndagika ya muico ugaikia andu irima riuru gukira riria marari tondu no taguo taru ungirora uhoro wigi hindi andu marera uhoro wigi kwimenya na kina gwiyetha ri ni uhoro urari na sama muno tondu gutiri mu taru rathio kaigua atiriri kiria gikuriaga kwanyu ri inu no umenye inu no urungi inu no kiehere waigua undu ucio ati ringi kwanyu nuonete kwi mundu ina thina wa cukari ukaigua ati ni kaundu ingika undu ucio thire niguo ukaigua aca ndiri undu ungi ingienda no the moment wathi gutaririo ri ugakora mundu muhutu mundu ina bata nawe taru njui ati tene ri ungiathire kwa mundu mugori athiaga kuhe mithaiga taru tuge nduragiaga ciana agathia kuhe muthaiga wa guthatura wathi wagia mwana ukamukora na nduhi umuthiri geti ni yakwa mundu mugo warugamo uri nduri urona mundu mugo hena receptionist rehe gituiku no nginya nduri urathi kumwo nduri uramuona uguo mundu uria personal interest yake ni ingirire handu hariku hau uguo nginya kiria ngikuheri no akuhe kindu o giothe taru
he hindi andu marathiana guku guo Loliondo kwa muthe na magithie Loliondo ri mutu uria mathiaga kuheo ni mutu wa mukawa uigurite guku marautigaga guku no mundu akoha thabari ya kuguthe na ndanathi ni kwagirirwo ni maundu athi ni thina no haria hena mundu ramenya atiriri thina uria andu menaguo no ndiurire na njira iriku na njira ino uguo uhoro wothe waragio wa gucokia andu maini uthukagio ni kiria gitagwo personal interest tondu tariu ri he nyamu itagwo the French Revolution andu a Faranja makiri uguo makiona sa andu aya meite-ini ri matuire matuhatagiriria na matire thanai na ithui gukigia na mwarahuko andu makiarahuka makiuga sa gutiguikara uri no undu ucio riria wathire na mbere ri gukigia riu the political class na yo giukia kiona atiriri handu haha no turire umuthi uyu ui Faranja gutire na kingdom yo ya monarchy no kwina thirikari iriagirwo ta monarchy iriku iyo tareke tobe turugamire hau we to tugicokereria ri ni ndira tugarure mbao mwana ucio ru woka wote tiru naguo tuingire tuigue naguo uikairie atia no hana atia ithe hau ti hega hau ni hega biu thank you ni mitambo-ini ira wendete muno mitambo-ini ya Inooro FM uri mucio wotu ginotana no tuthiete ndira tuthie break hanini no turacokereria no nguririkanie ni ngurire mbeca ciekuo mwago-ini wa Changamkia Chris na ngurire une mukondo wa mwisho koguo ri wihike nigetha ndukanahitũkwo rucio rucini tondu no ukorwo hihi niwe tugakorwo tukinengereria mbeca koguo hinya star 236*2# o kuria ciuria huthu muno cikonainie na Inooro urumire ni mitaratara iri gokwirwo na thutha ucio wingirio thiini wa draw nigetha rucio draw igikwo onayo gakorwo kiamukira kanyamu heru boro haru ni to ni jamba itagwo Kagebe broker ni akwiraga kuri wako makoria kanyenya-ini kangema boro rwitagwo muici wa nguku Kagebe broker ni wa kanyenya-ini uge waku no uri turuma ihiga ni uri waigua karugano karia ka muthuri uria muici wa nguku riria menyire thigari ni ciramwetha athire gwake akihitha rungu rwa riri akira kahi gake thigari moka mere baba wanyu ari thabari thigari hindi ria magikinyire makiuria kahi kau thoguo ariha kahi gakimera ari thabari athigari magikoria agacoka ri kahi gakimera reke ndimurie gagithie kinya haria ithehithite thigari nacio cigikarumirira gakianirira ithe athuri ni moka na maranjuria ndiri ugagicoka riria gwika undu muru kiitaga mugi ugi waku no uri turuma ihiga riria gwika undu muru kiitaga mugi ugi waku no uri turuma ihiga athuri ni marokae na maranjuria ugacoka ako hapa chini ya kitanda wapi hapa mzee kuja mwizi wa kuku mutumia ukiagithie kwa rogi agire mithaiga kigie murume murogi akimwira no menyerere mithaige no ndikahutio ni mai mutumia ucio enjera kiinuka mbura kiura na ndari handu angiua mithaiga ire kiurerwo ni mbura mutumia ucio akiguruka mutumia ukiagithie kwa rogi agire mithaiga kigie murume murogi akimwira no menyerere mithaige no ndikahutio ni mai mutumia ucio enjera kiinuka mbura kiura na ndari handu angiua mithaiga ire kiurerwo ni mbura mutumia ucio akiguruka riria gwika undu muru kiitaga mugi
Ũgĩ waku no ũrĩ turuma ihiga rĩrĩa gwĩka ũndũ mũru ũkĩĩtaga mũgĩ. Ũgĩ waku no ũrĩ turuma ihiga. Karibu broker nĩ wa Kanyinya-inĩ. Ofisi yakwa nĩ 0742 52 89 89 0742 52 89 89. Thank you tago kagebe broker rwimbo rwaka rwitagwo muici wa ngũkũ mitambo-inĩ no wendete mũno mitambo-inĩ ya Inoro FM uri muciĩ wa ũtuginotana twĩna kareithi wa njenga tabarĩra-inĩ no wendete mũno tabarĩra ĩtagwo kũrĩ ũndũ na hĩ waigua kũrĩ ũndũ na kĩ hĩ no tũthiĩte na mbere o wega nĩguo rĩu nĩwatũhe ũhoro wa French Revolution. Ona gũkũ Kenya no tũrathi tũkĩiguaga o andũ ithe ndigũkwĩrire he mũndũ ũroiga kiumia gĩkĩ kĩngĩ gĩgĩthira nĩwe gũkorwo agĩathana. Revolution no ndeka ũthuthuria wakwa rĩ ndikuona ta kũrĩ revolution ĩrĩ yaikarĩrwo thĩ atĩ ĩgetanĩrwo macemina kana andũ makabanga ũrĩa megũcemania gũtuĩke ũndũ thĩinĩ wa ũndũ mũna gũkĩgĩa na ũgarũrũku mũna thĩinĩ wa thĩ atĩ nĩ ũndũ ũraikarĩirwo mũno no nĩ andũ ũkoraga hihi nĩ mathire nĩ macemanirie nĩ manyitanire na matikũbangĩte tatu ũhoro ũcio tũtambũrũkĩrie ndeto wega makĩria nĩgetha tumenye ũrĩa maũndũ mahana nĩgetha rĩrĩ andũ matige gũkorwo me so emotional tondũ ũrathi gũkora mũndũ nginya mũndũ ũcio nĩ agĩire ihoru atĩ aka nĩ kũratuĩka ng'ania roiga nĩwe ũgũtwatha aratũmire ndirikane hĩndĩ ya Majimaji rebellion tondũ nĩ arera nginya thirikari ĩmũkore harĩa ĩrĩ mamũrage rĩu nĩ itherũ na nĩ kwendia guoya na kĩndũ gĩkĩ gĩtagwo revolution na gĩtibangagĩrwo aca gĩtibangagĩrwo ta rĩu tũcoke gũkũ gwitũ nĩ mau yarĩ revolution na mau rĩ ndĩikarire thĩ ĩgĩbangwo aca nĩ mũndũ waiguaga werĩ harĩa niĩ ndakinya rĩ niĩ ndigũkirĩrĩria rĩngĩ ũgĩciria wĩ woika rĩ ũgakorwo ngĩta tawe no ũmenye hĩndĩ ĩrĩa mau gwathire gũgĩikarwo thĩ rĩu gũkĩgĩa na kĩama noguo andũ arĩa marĩ mũtitũ maumairĩre tu ona kũrũa gĩtirĩ kĩndũ kĩngĩ monire tondũ hĩndĩ ciothe nĩ ngũrie ũngĩkona gwaikarwo thĩ hena mũndũ wĩna personal interest njũhĩga ũguo ũngĩkaigua hĩndĩ ĩrĩa yothe kwĩna revolution thĩinĩ tũraine ĩno ya Gen Z revolution ni ya Gen Z ĩraumĩrĩte oro ũguo na gũtirarĩ mũbangi gũtirarĩ coordinator mwigaga matirĩ na leader wao na matirĩ na kĩ na kũrarĩ na andũ mena thĩna ũhanaine no mũthenya ũrĩa kwanjiri kũgĩa na leader ĩraharagana tondũ ũcio ona rĩu ithe ndarakĩheirwo wĩra wĩra he mũndũ warĩire nao ithe hatirĩ mũndũ weyumĩririe nao gĩtuĩka na kĩrĩa nao no anyita rĩu revolution ĩrĩa ĩroka ndagĩka ĩno nĩ revolution ya kweheria andũ kuma harĩ politics ici tũĩ no anyita cia gũikia kura wa mbere rĩ hĩndĩ ĩrĩa yothe wona gũgĩthio irebe-inĩ hatirĩ ũngai ta nĩ tũcoke tondũ na ũnyite haha hena maũndũ merĩ Biblia rĩ Biblia yaragia na mĩnua igana kuga yaragia na mĩnua ĩrĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ ũmũthĩ ĩkwĩraga atĩrĩrĩ mũgĩkũnjo ũkĩaria rĩ wĩkĩre headphone rũciũ igakwĩra mũgĩkũnjo ũkĩaria ũrute headphone no anyita no gĩkũyũ nĩ kiugaga kaũndũ atĩ kiugo kĩa mbere nĩ kĩo Ngai haya ibuku-inĩ rĩa Samueli rĩ Israeli magĩthi makĩra Samueli atĩrĩrĩ nĩ tũrenda mũthamaki ta andũ ndũrĩrĩ wambe ũnyite kiugo gĩkĩ marenda gũtũkia ndũrĩrĩ no gũgũbatia atĩrĩrĩ Israeli Ngai akĩrĩamũra rĩ rĩarĩ rĩtuĩke aira Ngai kũrĩ ndũrĩrĩ rĩmenyithagie Ngai ndũrĩrĩ torĩa Ngai okaga tũgakorwo gĩkũyũ tuma andũ aingĩ no Ngai acagũra mũndũ ũmwe wĩtagwo Cege wa Kĩbirũ atũrathĩre ti atĩ gĩkũyũ aya angĩ nĩ ndangari na ti atĩ Cege wa Kĩbirũ nĩwe wa thahabu nĩ ũcio nĩwe Ngai athura tu ũguo nĩguo Ngai akĩte Israeli akamathura matuĩke aira ake kwĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ no rĩu Israeli riuma rĩtuĩke aira rĩ rĩathi gũthoma kwa ndũrĩrĩ rĩoka na marking scheme ya ndũrĩrĩ rĩoka kũrĩa rĩona tarĩ kuo kwĩna mawega merwo atĩrĩ nĩ Samueli kuga nĩ mũkwenda mũthamaki rĩ nĩ kũrega mũregete gwathwo nĩ Ngai ũmũthĩ ũyũ tũgĩthire bainĩ rĩ heruge hũthagĩrwo nĩ mwamũre nĩ Ngai
mugikujo Ngai angikwamura he maundu tekaga ndo campaigninagi tondu campaigning ni kuhana wendwo Ngai angikuga ni weri tukwende kana tuikare no kugaruruke acha ugu hindi yothe kwagia campaign ni uhani na uhani uhanagwo na maheni ona hindi ya mundu wethaga mutumia wa kuhikia ri ndungiathire umwitururire mwire ni ona ndire mbeca ona ndiathomire we wathia gukamwira ni nona gwitu kirathi ni ni ndatongoragia hindi wira wa manu warigagia no anyita wathia ukamba ukamuoni uria we niwe mwega gukira aria ngio uguo niguo campaign ikoragwo uguo mundu uyu no nginya okia tuhenie na no nginya acambia aria angi mugacoka mugatura ni Ngai umuthurite macio ni maheni manyu Ngai angiguthura ri kurathire feine gwika atia no anyita ni horo wama twathire feine gwika atia uguo ha mwathire feine ri Bibilia goka ningi gakwira ati thi mugathurane muteithurane ki agandegwa gandu ucuki wa mite angao ni marumanie na kou marumania makueri ni tugikeno nigi no tiguke muthe tukamateithurane na twathi kumateithurana macoke mathie na kou maugi atiriri no ngimonire ndeithurano ini no we no we uriringwo tondu ria mena hinya we nduri na hinya riu revolution iri iroka ri ireheria wathani wa gwathagwo na campaign na kura wathani wa Ngai ukoragwo atia nigetha twambe tunyite nigetha mundu ucio roka akauga ni weri twambe tumenye niki kiratuma nie ndikarithi njuge tiwe na ngoro ngiuga ati ni disqualified wathani wa Ngai uthiaga atia wathani wa Ngai wathanaga na merit tariu mungikorwo tuge mwena kiama kia andu anduthire ni campaign ikagwo nigetha muthure ciamani wa nduthi gutikagwo campaign andu anduthi no makona wathani ukuhiriria wa Ngai tondu jesi ya nduthi ikagwo guo yambaga ikarora no ngihota gututetera good no tungihokera mbeca cia kiama na ndore maundu macio mothe marorwo ri andu anduthi makauga atiriri mugikunjo tutongorie ati mundu ucio ni tuona ni muitiririe uthamaki ni Ngai ucio niwe tukune he rwimbo ruinagwo ni andu magithi campaign ati mutongoria aimaga na iguru kwa Ngai athuragirwo nda akamurwo na gaitiririo na maguta aikora thurirwo nda ndaimaga kwenda-ine kwa andu na baroti ni kithi ti kwenda kwa andu na kwanje cigacoka ikaio nginya kwenda kwa nyugo tiratambwo gukarwo muno gutira ona kwenda kwa nyugo tiratambwo na macini gathogwo kwenda kwa nyugo karwo riu tugiuka kwenda kwa Ngai riu haria turoka riu kwenda kwa Ngai he maundu kura disqualify ati kindu gitagwo wikia wa kura ugu mundu wothe wethaga ma ambe amenye kihonia gitu gitikoima wiki-ini wa kura kihonia gitu gikoima atiriri ni twanjia kugia na wigiriki matura-ini thini wa itura ritu tukona atiriri ng'ania ri no wi muitiririe uthamaki ni Ngai no twikire maundu maria tungifatara okorwo ni taru waki wa bara yo taru umenye ni tukuagwo wana thirikari yukaga mundu umwe kamundu kamwe uguo takiara okaga tone ndiramwakiire bara aratwakiire bara na mbeca ciake kana mbeca citu mbeca citu atagifati gutura ni aratwakiire ati uroka ati ni mwathura muikujoka njeta muheshimiwa na ni yoira unyandikire tu no sema ina gitonga giaku gwite muheshimiwa acha itiwe kihete wira niki andu atumahe wira tugacoka tukamehagirira bara mambe mathie one na ni tumahete wira one riu ri uthamaki wa Ngai ri uri oroka ni murathe mukundu kuingi na mugo wa kibiru arauga atiriri ni ciana igacokia maithe ite-ini cia wathani wao wambere umenye maithe matiri ite-ini cia wathani na gikorwo maithe matiri ri na maithe nimo maneaga ciana wathani ri ni kuga nginya ciana itire ho ona ciana itire wathani uguo wathani uramba gwikirwo ngoro-ini cia ciana ni Ngai na ciugo icio ri na niho njiguagira andu tha tondu ukoraga mundu uraria cia gikuyu akihura Biblia thaburi 8 ni iraratha uhoro ucio roiga atia yugaga atiriri ati ni kurumia arumitie uhoti tunu-ini twa ngenge onaguo ukaru akaurumia hari ciana nigetha okirire thu ciake uguo ni ciana irekirwo uhoti ciukirire thu cia Ngai o toria mugwe kugite na Jesu ni acokerire ciugo icio riu ri ciana ici ri revolution ino irokira ha ati ni ciana andu anini we wi kwanyu uri ugie gwake Ngai amwikire
ũngai wake thĩinĩ wake mũndũ yũria atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩratũma gũkorwo na mũndũ wa hũra ũmwe gũkũ nĩ kwagĩrĩire auge ca wa mbere uge we ndangĩtuĩka wake wa hũra ũmwe nĩkĩ ũmũthĩ kĩratũma gũkorwo na mũndũ ũretwo single mother na kũmanyarara tondũ niĩ na ũhoro wa single mother ndibũrĩ magatumia mbũrĩ magathuri tondũ he mũthuri warutire wĩra nĩgetha mũtumia ũcio atuĩke single mother mũtumia ũcio ndatuĩkire single mother na niĩ ndimũrĩ magoguo mbũrĩ maga system ĩrĩa yokire ĩkĩeheria ũhoro wa mũthuri gũkorwo na atumia erĩ atatũ rĩu system ĩno yothe rĩ ndĩrehetwo nĩ atumia ĩrehetwo nĩ arũme tondũ nake mũndũrũme wa ũmũthĩ ngũthekie angĩthi kuha mũtumia ũngĩ ena mũtumia mũciĩ acambagio ũyũ atigire mũciĩ etetagĩra na gũcambia ũrĩa athiĩ akamwĩra atĩrĩrĩ ndona niĩ nyina wa ng'ania nĩ ona ndandugagĩra icio rĩu nĩcio mbũthĩ icio rĩu nĩcio aretetera nacio ũguo system ĩno ĩrũmĩtio hau nĩ arũme nĩ wanyita ũmũthĩ mũndũ ũretwo gũtirĩ andũ makayaga nĩ maraya ta arũme no maraya macio matietereire atumia metereire arũme no tondũ gũtirĩ mũndũrũme ũngiuga nĩ athiaga kwa maraya rĩ matindaga inegene atĩ maraya ũrĩa maingĩhi thingi ititũire no thingi ikĩaga rĩ no wĩra wa mũndũrũme rĩu mũndũrũme ũyũ eyũria atĩrĩrĩ haha rĩ ndĩna kairĩtu ng'ania hirĩte ihu na ndĩna kairĩtu kangĩ ng'ania hirĩte ihu ndĩta mũndũrũme ngwĩka atĩa wa mũthĩ ũrĩa ũrarĩho arathuraga kamwe gatutu kana akorĩra tuothe agathiĩ agetha kangĩ kena ciana 5 cia mũndũ ũngĩ nĩ wanyita rĩu ũyũ ũroka rĩ ũyũ mwĩkĩre ũhoro ũcio wa Ngai thĩinĩ wake rĩ arathiĩ akamete rĩ akamera niĩ rĩ mũrĩ akwa inyuĩ rĩ na yaciĩra mahetha yongithagia twe rĩ rĩu niĩ nĩ mũkũiguana na mũrĩ akwa inyuothe na tondũ nao no ciano take niekire ũndũ ũrĩa rĩ makorana atĩrĩrĩ tũrarũĩra kĩ reke tũthiĩ tũgakemo iyo rĩu nĩyo revolution ĩrĩa ĩroka kuma hau gũkĩ atĩrĩrĩ ithurano nĩ ikũgomerwo nĩ gũgakinya handũ mũndũ athiĩ akore nowe wethura thirikari yage andũ a gwatha torĩa kũrakinya handũ kanitha ĩkaga andũ a gũbora na njĩra ya atĩrĩrĩ mũhunjia gathi kanitha gakora nginya mũka ndanoka aiya nĩ tũrakinya hau mũndũ mũgwa gatinda agĩthũca ũũ akeragũrĩra tondũ nginya mũka ndanoka kũragũrĩrwo nowe tu wĩ kũu arageria kũrora thome kana nĩ kuona mũndũ agetaga mũkui mondo wake agĩthi kũmwĩta akora nginya mũkui mondo nĩ ainũkire nĩ araregire wĩra nĩ aranogire rĩu kĩu nĩkĩo kĩroka andũ makorwo atĩ nĩ macoka na harĩa nginyũ-inĩ cia Ngai andũ nĩ moima revolution nĩ yo ĩroka andũ nĩ moima thĩinĩ wa watho wa andũ andũ moke watho-inĩ wa Ngai na watho wa Ngai nĩ mũhũthũ mũno na watho wa Ngai ũroka atĩrĩrĩ tarĩu mũthĩ mũgĩkũnjũ rĩ ingĩya thimũ yaku rĩ nyitwo nayo rĩ igũkinya igoti-inĩ tuĩke ubindo ũngĩcokerio tondũ nĩ wĩira atĩ nĩ ndakũire njoke niĩ hingĩrwo kamĩtĩ mũgĩkũnjũ ũndĩhĩre irio ũndĩhĩre gũtumĩrwo gathuti ka njera na ũrĩhe mũthigari wa kũnangagĩra na nĩ ni mwaganu nũ wakuithio mũrigo nĩ niĩ system ya ũngai yoka nĩ atĩrĩrĩ indaiya kĩndũ gĩaku rĩ wa mbere nyambe ngũrĩhe tũcoke rĩu tũcire nĩguo rĩu tũracira we wĩna kĩndũ gĩaku tũtiracira ũtarĩ iyo nĩyo system ya ũngai ĩrĩa ĩroka ũguo tũkorwo atĩrĩrĩ watho ũyũ wa maheni nĩ wehera na revolution ĩno gũka kwayo rĩ ĩroka atĩ gũtirĩ na mũnene wa andũ nona kiugo kĩu mũnene wa andũ kĩambe kĩehere na nĩkĩo wĩiguaga atĩrĩrĩ Biblia nĩ yugaga atĩrĩrĩ atĩ agetagwo mũthamaki wa athamaki nĩkĩ tondũ mbere niĩ nĩ nyambĩte ngethamakĩra we wĩ mũndũ kĩũmbe ũguo niĩ ndĩ mũthamaki wĩthamakĩire atĩ he maũndũ itangĩka na wĩ mũgĩkũnjũ wĩthamakĩire tũkorwo nĩ tweyohora mũnyororo-inĩ wa gũkorwo atĩrĩrĩ atĩ ũndũ ũrĩa mũru ũtekaga rĩ waga gwĩka tondũ ndĩho no wahũra kona na hau wĩ wĩkoge ũgeka tũkorwo atĩ nĩ tweyatha na tweyatha na mũtaratara wa Ngai tũtineyatha tũkĩremera Ngai tweyatha tũgĩcoka na kũrĩ Ngai revolution ĩyo yoka he maũndũ maingĩ mũno megũthira system ĩrĩa ĩkuo ya gĩthomo mũndũ athomaga akandĩkwo wĩra no system ĩrĩa ĩgũka nĩ atĩrĩrĩ niĩ ũndũ ũrĩa njĩkaga ngũrera ciana ciakwa ũndũ-inĩ ũcio na ndĩracirera tuĩke innovator innovate wĩra
no ti mathi magethe wira mathondekaga mawira arĩo mathondeke mawira no ti mathi magethe ki wira magethe mawira riu maundu maya mothe system ino yothe tuona tha ici ikoragwo ya guturigica ri yambe haragane kuri mundu uroria atiriri rukuri andu ona aria mangoretwo makeria uhoro wa wathani no na muthamaki wa thayo ri mararia uhoro wa Kenya undu uyu ri no Kenya tuwe kana wi thi yothe kana guguthie atia ni uhoro wa gicagi-ini wa gukuru tuge gicagi-ini kana undu urahutia thi yothe wa mbere hari undu wikikaga ati ngurire Ngai ni okaga thini wa rui rwa andu igana rimwe ri akoya kamundu kamwe gatuike munabii bururi umwe no woywo utuike muira wa Ngai kwi mabururi maya mangi ukorwo wikionereria undu ucio thio tambite nginya wihure thi yothe hau niho Kenya iroka ati niho kianjiriria no undu uyu ngiuthikiriria ri ni uguthio kaigwa kamuhwa nginya mabururi mekura tariu ni bururi uriku Gen Z yaku irokirire rathi nginya irathukangia kwa nene ya othe korari ni Philippines Gen Z irokiroro no Kenya nikuo kwanjiriirie kiundu kiu kimururumo kiria kiuma ri andu aria gutiri handu machatire na Gen Z ya Kenya kimera tureka no kiundu kirokire kiramaingira uguo kirarirembuka no ndu uria bani ni atiriri undu no wanjie guku no ukaririmbuka na hinya munene kundu kungi gukira guku uguo ni undu urauma ha ni kihumo uwira ucio thio tambite thi yothe gukorwo political class ni amba ya huka na thina uria munene tubatie kwimenyerera ni gukorwo ati ni ugaikarirwo thi ubangwo turire ugaikarirwo thi ubangwo tumenyane juhiga ni ikaingira ugakorwo iragwo dead on arrival yenya muno tondu ndakwira atiriri mau kiria mathiite kurwira mutitu ri mathiite kurwira kindu kia mbere maruagira kigongona menda macokerie kigongona kiao magithi kurwira wiyathi na ithaka no hindi ria guikarirwo thi ri ndundu iria yaikarire thi kiona kigongona kingicoka ri tutire ho makiheri kigongona magitigia wiyathi na ithaka no ithaka ni mamenyaga atiriri cingioneka ri aria me hari iguru thitio manyitite indo tukagaira aria tukenda na ungirora tariu thino yothe umuthi habitable world ona tuheri kuria desert na kuria kungiri ni possible o mundu rume twaliririe mundu rume akorwo na eka 10 ni very possible o mundu ni uhoro wa ma akorwo na eka 10 no nigetha system iria yiho ihote gutuoha na guture turangiriirie ri tondu wa mbere andu mathagwo ni thina tungihuna tutingiathika tutingiathika tondu wakihuna urathwo gikwa thia no no nginya wathike nigetha wone ngima niguo riu system ino ega control resources no anyita tugakorwo kiria tutengeragia ni mbeca na mbeca ni kiruru mbeca sti existagi acha mbeca ikorwo cie kiruru ni kindu gia gukiranirio mbeca ikoragwo cie kiruru tondu hindi ya corona ri hindi ya covid ri muni araragire na 10,000 niguo na nikio utongo uria ungituma ukorwo wi mutongu ri no utongo uria ungitherema ona utagutindirira ri ndwetikiritio utongata wa mahiu na ngiuga ndwetikiritio ri gutiri na watho ugite ndukarithie no system igubangite ndungirithia Nairobi ngurire ungirithiria ha gutire gwa kurithia tha icio na Kiambu ri na ni migunda-ini ri migunda ni yanyihire migunda tha ici nginya ona ringi ndirathie gakorwo handu baba wanyu ehera mutingi ugayana ringi no muikarire na matha taitu ire ya baba wanyu niguo tondu ndungiuma taitu ingi ukurithiria ha tondu ni wacerangirwo ucerangitwo gathira no kurithia guku ri kuraharimitwo niki tondu mugikunjo tha ici ungiwa mwana waku ri umuhe ndurume imwe na miata iri thutha wa mwaka umwe agikorwo na mburi 5 niguo tondu miata iri airi ni gucira maita meri mwaka na ngiringirwo kiama ici hari mahatha egukorwo mbere no ngimunengera 5,000 ni uhuthu athigirire ciurire ciothe niguo no ngimunengera 5,000 chances yacio gutherema ithi muno ni undu nginya wa maundu maria marabatara mbeca iria maria ni maingi gukira macokia no anyita ugu system ino yothe ri ni kugarurukana no nigethe garurukane ri ni undu uraingira handu way beyond interest cia mundu o mundu ugu hindiria kana ni watho-ini kana ni undu-ini kana niku hindiria hoka ati ni hari munene witu tondu tariu uhoro-ini wa watho ri
nä kå rathiä å kaigua kwagwetwo må thamaki wa thayå nä aroka na to watho-inä tondå ona kwä na ikundi ikoretwo ikä ra nä agoka rä na må thamaki wa thayå må thamaki wa thayå å ngä igua må ndå atä å rutani wake main nä må thamaki wa thayå å ra na magå rå merä tondå må thamaki wa thayå å yå angä å ka tha ici wä ha thayå wa gå thamakä ra tå bati kwamba kå hang'a å thamaki wa thayå na å thamaki wa thayå nä kä nä getha tå menye nä kä kä u tå retha Mathayo 6:33 yugaga atiriri Mathayo uthamaki wa Ngai no thingu waguo macio mangi ni mugakiriririo uthamaki wa Ngai ni atiriri uthamaki wothe ni uri constitution constitution ni uthamaki wa Ngai niki ni watho wake uri ni watho wake twambe tumathe watho ucio no thingu waguo ni kuhingia maundu macio mangi ati ni mugatonga anga mugaikara ati macio ni tugakiriririo Ngai angiona kwina bata kugia na kamuthamaki kamwe ri ni gagoka angiona 10 ri no magoka koguo ruko ihinda riri twambe tumathe uthamaki wake ucio niguo ngiturehera thayo no raturehera thayo no ria ngurire atiriri thaici kira tumatha ici ndihandire na thayo ni tondu ndiu no ngingira gwakwa ndiu no ngioka gwakwa ona ringi akiri uguo reke ndimacinirire ni maundu marekwo niguo maundu macio no maratwagithia thayo gukorwo atiriri ati umuthi ona ingikorwo ni nguthie rugendo taru ngire njuga ndira guthi kuona Uganda uria kuhana no kuma ngumathi itare naguo yate ndahota gukorwo ni ngacemani na mundu bara-ini anjike uru tondu umuthi tukiritwo nginya ni ngui ya boda-ini ingiiguo mwena wa Uganda kwina uhiki ikiraga ekaria kaino kahua-ini na ndiurio no we mugikunjo thie ati uthi umeranie ngo kwa Royal Media no nginya ukwirwo ambe urute iratathi urete iratathi niki uguo we mukire ni nyamu iria niguo umuthi ugakora atiriri nyoni ri yukaga gwaku igaka gitara na ndirari hio no we wi mundu na niwe Ngai arauga wi wa bata gukira nyoni ni urari hio hari ukomaga uguo hindi ya maundu macio mothe magakorwo meherete ri niguo thayo ukoneka uguo ni tubatie gucaria uthamaki ucio wa Ngai urehaga thayo no ti gukorwo ati twetereire muthamaki tondu hindi ciothe twagweterwo mundu umwe hena interest cia andu iroka kuhagikwo ho na niko haroka hakagia na mundu uga nini nie muthamaki uriku ucio hagoka hakagia na mundu uga nyine ndimui taru hena wiho ndironete kuratuikaga ni arakunurwo no ni mamu matirauga no maruga ni makaugira ha na ndirona andu igana na ma complain to ni marandikitwo list-ini ugatuika ni main attendance ukaiguoria atiriri itakiiguite no ni mwandike ki list-ini yaria magathie ruko na atiriri hindi ria priorities cioka ni mundu kiumbe ni maheni maingiraga good tugukinyia hau tona rio ithane rithire ni twaruga muthenya uyu ungi ona kiria ngugwitiire kiria ndirendaga tundiru nakio muno ri ni uhoro wigie namba to ni undu ugiite andu muno no tugicoka hindi iyo ingi ri ni tugacoka na twariririe tondu andu ni maragie ni maheagwo uhoro wa namba 369 K666 namba icio ciothe ri twakorwo tugicithie through ni getha hindi iyo ingi getha andu mathie na mbere magigikuranaga na andu mathime marikirite na memenyete ani muhoko ati wakwa atiriri ti andu ni mekimenyete muthuri uyu ni agukuhiriria microphone yo hanini uhoro waku ni ndi thayo thayo witaga atia tondu ni uru muno urehete muthuri uyu gukucoke gutuika wa kiuma uguo na nduna kierio na andu magikuigua mugambo waku ni gwitwo jitagwo na jitagwo Kijua Maina niguo na ni nangagira uhoro wa kirira kia Ngai niguo uhoro wigie watho na wira na nirakena muno ni nderetio gugathi na mbere tondu hari uhoro ucio wa kwimenya ri andu makoto makigeria gwetha validation niguo kuri andu aria ngina nikio andu makoto makirumira ikundi no kwimenya kuria kwama na kuria kwambiriria muno makiria ri kwanjagia na wewe kiumbe niguo na oguo gwathi na mbere na njira ya guthingata mukumbi we akumbire tondu wa gitumi kiriku so ndereti ni athie wega niguo na ngitanya na hindi iyo ngino rurikia na kanya ringi gaukorwo twina ihinda onayo kiheane uhoro umite mwena uriku we ni gwito ni rware mwena uriku handu hetagwo Gatito hau Abugu Farm hau Abugu Farm ndi hoi hau ngereire njira yo uguo ndanakorwo hau we irio ya Gatito ri bari ya keririo ri ndi moe muno
na nĩ aratakwa mũno kada itagwo Kemanire George Kemani Keririo nĩ mũthuri mũrata wakwa twathomaga nake koguo rĩu thomeire ĩrio koguo Nyĩrĩ nĩ ndĩmĩũĩ wega ĩni na nĩ karibu mũno mageithie maigue uma gũkũ reke geithie andũ kũrĩa itũra rĩa gwitũ haswa itũra rĩu rĩtagwo Mesha rĩ thĩinĩ wa wodi ya Morogoro ward na geithie maitũ mũnjiari arĩ harĩa Chaka tagwo nyina Kĩnyua nĩguo na tumia ciana oro hamwe na andũ arĩa magĩthikagĩrĩria na makarũmĩrĩra kĩrĩa kĩa watho na injiri nĩguo na gwata harĩ mũndũ wothe ũrethama njuge mwene thĩ athiĩ na mbere na kũmenda na kũmakĩrĩrĩria. Thank you. Karĩithio ũyũ gũtwĩra atĩa tũkiumĩra? Niĩ nguga atĩ reke andũ othe macarie ũhoro ũrĩa wa ma tondũ gũtirĩ na kĩndũ kĩngĩ gĩgĩtũguna tiga o ũhoro ũrĩa wa ma na mandĩkoragwo ihithe ĩrĩ o maitho-inĩ maitũ. Jesu eririe andũ atĩ ũthamaki wa Ngai ũrĩ o thĩinĩ waku nĩguo o ngoro-inĩ yaku nĩguo ũguo nĩ kĩndũ kĩrabatara kwarahũrwo tondũ gĩ thĩinĩ witũ nĩguo tondũ ũngĩria kana ũkaigire wethe kana ga kahĩ ũkaigire haha mbere yako kairĩtu kena imira ucoka ũkaigire kahĩ kangĩ gatheru ũkorie gekũhikia u gangĩthura kairĩtu gakamirie mbere nĩguo no gatingĩthura kĩhĩ tondũ nĩ gĩtheru nĩ karona haha ca na ũngĩthiĩ ningĩ ũkore twana tũgĩthaka kanyamũ thikũ ici getagwo karũngũ ithuĩ twagetaga kũrugania gũtirĩ kĩhĩ kana kairĩtu getĩkagĩra gũtuĩke gatumia gake ithako-inĩ rĩu nĩ mwarĩ wa nyina kabange athurirwo na kazini yake nĩguo tondũ ũndũ ũrĩa wa ũngai ũkoragwo thĩinĩ witũ ũrabatara o kwarahũrwo na nĩgetha warahũke rĩ no nginya wĩyeheranie na maũndũ maya marehirwo maikundi na ũndini wambe ũmeyaũre ũcoke harĩ Ngai ũcio wakũmbire ũmenye atĩrĩrĩ Ngai ũcio wanyũmbire anyũmbĩte akĩenda atĩa. Thank you. Nĩ wega mũno Karĩithi ũhoro wĩ cama mũno twahota kũwaria nginya gũkie koguo Ngai njega na wakinya kũrĩa Rĩmuru rĩ ũngeithanĩrie na mũthuri ũcio ũrakama ng'ondu rĩ mwena nĩ ngũka kũmũcerera mũthenya ũmwe no nginya. Thank you. Nĩ mĩtambo-inĩ ĩrĩa wendete mũno mĩtambo tiĩngĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM tũgakwendera ũtukũ mwega nĩ tũgacemania gwathererũka. Inooro Mogene Mutare
Oh yes, oh yes, oh yes. Amukira ngeithi cia wendo wa Mwathani uri haria hothe uri Mwathani agocwo. Hallelujah and good morning. Mwathani Ngai nĩ mwega, nĩ atwendete, agakwenda akanyenda, agatwenda ithuothe na agatwe kanya na mweke ũngĩ wa gũkorwo tũkĩambararia watheru, wa gũkorwo tũkĩra Mwathani nĩ wega, wa gũkorwo tu tũkĩgomana na tũkĩgĩa na ngwatanĩro njega rĩrĩa tũinaga ngwatanĩro ya ma hatarĩ itherũ itũ na nabi na tũmwa Jesũ mbere nĩ kũgwatĩria ngoro ĩiyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo, na nĩkĩo twĩtĩtwo tũkagomana na nĩgetha tũmanĩrie na twĩkĩrane hinya na tũkorwo tũkĩmũrĩkĩrwo hamwe. Kanitha nĩ wakĩmũrĩkia Inoro, kanitha mũhotheres gĩathĩres gĩcunjĩres mehiares mategares na irathimo fu na njĩtagwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, nĩ honokete. Jesũ nĩ Mwathani, nĩ andeithĩtie, nĩ amenyereire, ona ningĩ akahotanĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe, na nĩkĩo ndĩramũgatha na nĩkĩo ndĩramũgoca, na nĩgetha tũkorwo tũgĩtwarana ĩmwe kwa ĩmwe mahinda ma mothe tũgũkorwo haha, na nĩ njũĩ tũkĩrĩkĩrĩria nĩgũkorwo hana ũrĩa twambanĩrĩria hamwe, na nĩ wega tũgĩkĩra Mwathani nĩ wega maũndũ-inĩ marĩ mothe. Na mbura nĩ njuru yurĩte, karĩ thĩ gakongoya na no ĩroira, Mwathani arogathwo, na nĩ mwega nĩ atũririkanĩte na Februari, na tũkĩgira kiumia gĩkĩ kĩa mũthia kĩa Februari. Ngai ũyũ mwega na mũtugi na mũigua tha arogocwo na agathwo na akumio mũno mũno makĩria. Na ndinoka moko matheri ũririkane changamkia rũrũ rũrakĩa nĩguo tũramĩrĩkia, koguo rĩu nĩ ndagĩka ciaku cia mũthia *236 *2# ciũria hũthũ ikoniĩ Inoro. Ndĩna ngiri ciaku 300 gũkũnengera rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, tũkorwo tũkĩhinga chapter ya changamkia kĩmera gĩkĩ *236 *2# ciũria hũthũ cikoniĩ Inoro. Gwĩtĩra ngiri 300 na changamkia nĩ tũkienega terebuo nĩ BCLB license number 0000297. Nĩ ũhoro wa nakinya hau nĩ atĩ maandĩko marĩa megũtũtongoria marĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa mbere rĩa Samueli, mũrango nĩ wa 7 naguo mũhari nĩ wa 12. Maandĩko thĩinĩ wa 1 Samuel chapter number 7 verse 12. Hĩndĩ ĩyo Samueli agĩkĩoya ihiga akĩrĩhanda gatagatĩ-inĩ ka Mizipa na Sheni, akĩrĩtua Ebenezieri, akiuga atĩrĩ, ona gwata rĩu Jehova no atũteithĩtie. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, rũcinĩ rũrũ twĩna gĩtũmio gĩothe gĩa kwĩra Mwathani nĩ wega, rũcinĩ rũrũ twĩna gĩtũmio gĩothe gĩa kũgoca watheru, rũcinĩ rũrũ twĩna gĩtũmio gĩothe gĩa kuga Mwathani nĩ atũteithĩtie, nĩ tondũ ti hinya witũ, ti ũhoti witũ, ona ti maũndũ marĩa twĩnamo, ona ti gũciarwo wega, ona ti gũtũra wega, ona ti kũmenya kũhũra biacara, ona ti kwandĩkwo wĩra, ona ti kũhĩga mũno, nĩ atĩ kũhũthĩkĩte guoko kwa Ngai na ũteithio wa Jehova, atĩ gwata ũmũthĩ na nĩkĩo twoiga ndingĩriganĩrwo gũcoka wandirikanĩire kuga nĩ wega. Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte, nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Nĩkĩo tuoka kwĩra Mwathani nĩ akoretwo arĩ ũteithio witũ, nĩ akoretwo atũteithĩtie, na nĩkĩo tuoka kũmũcokeria ngatho, nĩkĩo tuoka kũmwĩra nĩ wega, nĩkĩo tuoka tukwĩra Mwathani nĩ mana ti itherũ nĩ ũtũteithĩtie Ngai, na nĩkĩo tuoka gũkwĩra nĩ wega. Rĩtigaku gababa nĩ wega, tondũ nĩ ũnjũĩ mbere ũrĩ anjũĩ, nĩ ndacokia ngatho mbere yaku, ngiugaga nĩ wega tũrahoro ũguo, na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete, na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete. Na nĩkĩo tuoka gũcokia ngatho na kwĩra Mwathani nĩ wega, na kũmũgoca na kũmũkumia ona kũmũtĩĩa. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, kũhũthĩkĩte guoko kwa Ngai. Andũ a Gĩthweri moigaga amegharimu mũkono wa Bwana, kũhũthĩkĩte guoko kwa Ngai. Harĩ na harĩ ithe witũ, reke twĩre Mwathani nĩ wega na twĩneane, twambĩrĩrie kanitha wa kĩmũrĩ rũcinĩ rũrũ wega rwa ũmũthĩ. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakũgoca, nĩ twagũkumia Ngai, nĩ twakwambararia, na nĩ wega, nĩ gũtwenda, gũtũririkana, gũtũringaringa, gũtũhindũra na gũtwarahũra, gũtũma tuone mũthenya ũyũ. Mwathani amũkĩra ngatho kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ,
nitugwenda kuherana kumbura mehia na mahitia maitu turekere no tuthambi na thakame ya gaturume. Mwathani nĩ thengio, mbura nĩ yurĩte, nĩ tũrahoete na no ĩroira, na nĩtũkĩo tũka gũcokeria ngatho ona maũndũ mangĩ maingĩ na manene ũtwĩkĩire. Rĩu mabataro-inĩ maitũ mothe tũkwenda kũmarekereria na kũrĩ we. Tũkwenda gũkwĩra Mwathani rĩu ũtuhoe tũrĩ aku no tũrũmbũiye. Arĩa arwaru ũmahonie, arĩa mena kĩana maithori ũmomĩrĩrie. Ũtũhe tha cia rũgendo tũkiuma na tũkĩhũndũka. Ũthondeke njĩra kũrĩa gũtarĩ, ũcenjie mĩtũrĩre itũ, mawĩra magĩre, biacara ciagĩre, arĩa matarĩ magĩe, mĩciĩ yagĩre, ihiko ciagĩre, ona igũrũ rĩa arĩa single fathers na single mothers, arĩa matarĩ ciana maririkane. Mwathani Ngai, na arĩa mena cio ikũrĩkia ndagwo nĩwe na andũ, atumia arĩa aritũ mohoke wega. Mwathani Ngai mwega na mũtugĩ, tũrabatara mbeca twĩkiumia gĩkĩ kĩa mũico gĩa February, twĩkomanie maũndũ ma mũtũrĩre. Ririkana arĩa menja wa bũrũri Ngai, honokia arĩa matahonokete na mahonokete, matũrie kĩro kanitha waku, ũririkane na ndungata ciaku. Bũrũri witũ ũririkane na ũtongoria waguo no ũhonekanĩre. Maũndũ maitũ mothe maririkane Mwathani. Roho Mũtheru wa Ngai ũkogĩa hamwe na ithuĩ. Thakame ya gatũrũme gĩa igũrũ ritũ twanĩrĩra na twoiga kanitha ũyũ wa Kĩmũrĩ kuma rĩu gũthiĩ na mbere. Mwathani ũtũterebe no tũthamakĩre no tũtongorie. Ũgocwo niĩ ndungata njagwo. Mwathani ũka na nĩgetha wĩhonanie. Mwathani ũka na nĩgetha wĩgocithie na yothe me mĩtambo-inĩ na megũka. Mwathani ũka wĩgocithie na homwe witũ na maũndũ maitũ. Nĩ twakwĩhoka, nĩ twagwĩtĩkia, nĩ tũgwetereire Mwathani Ngai. Ĩtĩkĩra gũtũrũmbũiya na gũtũnyamarũra. Ĩtĩkĩra mathaitha na maitũ na mahoya mothe na maũndũ marĩa mothe tũgwĩka rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ kanitha-inĩ ũyũ wa Kĩmũrĩ. Ũgocwo na ũkumio na wambarario kuma rĩu gũthiĩ na mbere gĩtũtongorie no tũrũmbũiye. Tũrathime ũtwĩke maũndũ mega, tũtire gĩthithi gĩaku gĩatho tũme tũgĩe na thayũ. Tũrathime twakũhoya Mwathani, turĩrie kĩrathimo, tũhe hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho tũkauga amen, amen and amen. Uramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Kanitha wa Kĩmũrĩ tukahoya. Mwathani twagũtĩa, twagũtũgĩria, twakwambararia, tukagoca Ngai live. Andũ arĩa athingu na holeri, ngoro njega ciyũire tha. Tugathoma ciraki. Nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya, no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena. Mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua, no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega. Nĩ mũndũ ũngĩgwĩka ũru, nĩ mũndũ ũngĩgwĩka naĩ. Ngerekano nayo. Na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus, na campus ĩno mamũhĩre makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra. Kĩhonoko mita. Mũrata wa akũrĩ harĩ ũrĩ, thikĩrĩria ngũĩ oro, tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo, ngoro yaku ĩhorere. Tukaigua kiugo. Jehova mũnene wa ita ekuga atĩrĩ, thutha wa kahinda kanini nĩngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ. Kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro na mũtũri wa mũirũ. Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩgĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Inoro
Shesheni hakuhe nawe. Tugitane ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ. Na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩĩrathondeka mũraia wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tuginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, gĩkũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Inoro mũciĩ wa Tuginotana. Inoro muikari wa gĩthongori na matũra marĩa marigicĩirie. Ceceni ya Inoro FM rĩu nĩ gũkinyĩria ũtungata wayo oro kũu kwanyu. Tũcerere Gĩthongori Town, Jerusalem House, hakuhĩ na gate ya Gĩthongori Township Primary School. No ũtũhũrĩre thimũ 0725 603 262 warie na John Dangwa. Oho twĩna wabici ĩngĩ kwa Michael Town, Vumilia House. No ũtũhũrĩre thimũ 0722 297 587 warie na Pauline Bogwa. Inoro Ekanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, ngata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Marũgo matano ma kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, irũngo rĩa mbere. Ingĩrĩ gũkwĩra karibu sana rĩu na nĩgetha tũtwarane wega, tũmanĩrĩrie hamwe, tũmũrĩkĩrwo hamwe, tũgĩe hinya hamwe, twĩhoke Mwathani hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe, nacio ngumo na ũgoci cokere Mwathani. SMS nĩ 22989 kũrĩa kwa X nĩ @Inoro Keikanat mũturi wa mũirũ, kũrĩa kwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ Blessed and Favored, na arĩa me diaspora na kwa YouTube. Karibu tũtwarane hamwe na tũmanĩrĩrie hamwe na twĩkĩrane hinya hamwe na twĩhoke Mwathani hamwe na twĩtĩkie Ngai hamwe, nĩ tondũ Ngai ahana nĩ ekwenda gũtũrathima. Ũkĩririkane ngiri ciaku 300 ndĩ nacio haha kũrĩa gwa Changamkia Krisi, na ũririkane Changamkia Krisi ararĩ karũrũ rũrakĩa. Koguo rĩu nĩ harĩa *236 *2# rĩu ũcokia ciũria hũthũ ikoniĩ Inoro. Ngiri 300 ndĩ nacio ciaku haha na Changamkia Krisi nĩ tũkĩnega telefoni BCLB license number 0000297. Twahingũrĩrwo na maandĩko ma Samueli wa mbere 7:12 atĩ nginya haha tũkinyĩte Mwathani nĩ akoretwo arĩ ũteithio witũ. James Ngumo nĩ ngũkũinĩra baba na ngũgoce ona ningĩ ngũtũgĩrie we wagĩrĩire au nginyĩte nĩ hinya waku, nĩkĩo ndĩracokia ngatho baba wĩ Ebeneza, nĩ ũkoretwo wĩ ũteithio. Ngona moyo ndikanore au kinyete we papa nĩ hinya waku, nĩkĩo ndĩracokia ngatho wĩ Ebeneza. Au kinyete we papa nĩ hinya waku, nĩkĩo ndĩracokia ngatho wĩ Ebeneza. Masiambatĩkaga nĩ hinya waku, mĩkuru ĩgaikũrũkĩka nĩ ũteithio waku. Au kinyĩte we baba nĩ hinya waku, nĩkĩo ndĩracokia ngatho wĩ Ebeneza. Au kinyĩte we baba nĩ hinya waku, nĩkĩo ndĩracokia ngatho wĩ Ebeneza. Othe ogetari twariaku we Jehova, akenda kuonoka nĩ akaonoka. Au kinyĩte we baba nĩ hinya waku, nĩkĩo ndĩracokia ngatho wĩ Ebeneza. Au kinyĩte we baba nĩ hinya waku, nĩkĩo ndĩracokia ngatho wĩ Ebeneza.
nĩũkaruruma Sayuni ningĩũhĩrĩrie wĩ Jerusalemu nacio igũrũ na thĩ nĩigathigithĩka noguo tuĩke mwĩraĩro wa andũ aku au nginyĩte we Baba nĩ hinya waku nĩkĩo ndĩracokia ngatho wĩ Ebeneza au nginyĩte we Baba nĩ hinya waku nĩkĩo ndĩracokia ngatho wĩ Ebeneza. Ariothe makwĩhokete we Mwathani na arĩa marũmagĩrĩra uge waku ũmaumbagĩra na mathagu maku thũ cioka cia Macaria itingĩmona au nginyĩte we Baba nĩ hinya waku nĩkĩo ndĩracokia ngatho wĩ Ebeneza au nginyĩte we Baba nĩ hinya waku nĩkĩo ndĩracokia ngatho wĩ Ebeneza. Nĩngũkũinĩra we Baba na ngũgoce ona ningĩ ngũtũgĩrie na ngũkumie nĩwonire agĩrĩire Jesũ ngwĩre nĩgetha niĩ ngona muoyo ndikanore au nginyĩte we Baba nĩ hinya waku nĩkĩo ndĩracokia ngatho wĩ Ebeneza au nginyĩte we Baba nĩ hinya waku nĩkĩo ndĩracokia ngatho wĩ Ebeneza. Hau nginyĩte Baba nĩ hinya waku nĩkĩo ndĩracokia ngatho wĩ Ebeneza. Thank you James Ngumo na rwĩmbo rwega mũno mũno makĩria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Asante sana. Ona ndĩrona Pius Njoro wa Gĩturo, Lilian Buthia, Milka Shelton, asante sana. Ona Ruthu wa Ngari, ona Hills Kacha, Charity Maina, Regina wa Ruguru, asante sana. Ona Pius Njoro wa Gĩturo arĩ Umoja 110 Estate, ona Hills Kacha Gushiri arĩ Umoja 1, asante sana. Tũgĩthiĩ na mbere ona wa Marĩ wa Iria-inĩ Kaga kũrĩa Rari, thengio mũno makĩria. Ũranjĩra nawe wĩ mĩtambo-inĩ wĩ mũrathime mũno mũno makĩria maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ona Gĩtaũ wa Tarbo aranjĩra mũrathimetwo na mbura mũno Tarbo, na Mũthee Mwangi Njogo wa Icagacirũ kũrĩa mwena wa Tetũ Nyĩrĩ, asante sana. Tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani na gwĩtĩkia Mwathani na gweterera Mwathani. Ona Faith wa Wahome nĩ ndakuona. John Gitimo, Shix Kapienga from Saudia, asante sana. Na your mama Greti Karogo, Daddy Kongo, your brother Robert Samueli na your son Mekinagovu kwa haraka itũra rĩa Gathangari. Haya, ona Kinagovu nĩ kũrĩ Gathangari tana kũrĩa Gĩthũngũri. Faũrũ Ngũgĩ, thengio mũno makĩria. Tũgĩthiĩ na mbere na kwambararia Watheu na kwĩra Watheu nĩ nĩ mwega, nĩ aturĩirie mbura, nĩ atũkinyĩirie wega wake, nĩ atũreheire kĩrathimo gĩake. Ona arĩa marĩ kũrĩa gwa Team Blessed and Favored, ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ Blessed and Favored arĩa me live kũrĩa gwa Facebook, ona ya Inooro FM ũyũ arĩ mũciĩ wa Tuginotana. Tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka na gweterera Mwathani na gwĩtĩkia Mwathani na kwĩhoka Mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe, nĩ tondũ Mwathani no kaga na nĩ okaga na no egũka na tũhotanĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe, na twamweterera na twamwĩtĩkia no arĩũka. Noka no egũtũhotanĩra, noka no egũtũtoranĩria, noka no egũtũkinyĩria wega wake, noka nĩ tũkũgĩa na ihinda rĩa gũcokia ngatho, nĩ tondũ arĩa othe mamwĩhokaga na arĩa othe mamwetagĩrĩra ndarĩ hĩndĩ ya maconorithagia, ndarĩ hĩndĩ arekaga amone thĩna. Asante sana na Rose wa Sam all the way from United Kingdom. God bless you and do you good. Neni na no tũrathiĩ na mbere na kũririkanagia ndĩ na ngiri ciaku 300. Ririkane rĩu nĩ ndagĩka ya mũthia, tondũ changamkia tũrarĩkia mũthenya wa rũciũ. *236 *2# ũgacokia ciũria hũthũ ikoniĩ Inooro, na changamkia nĩ hĩtũkie nega telefoni BCLB license number 0000297. Tũgakiuga ithuothe oh yes, maũndũ magoka marĩ mega mũno mũno makĩria. Na Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku, na nĩ igua mũndũ akiuga no gweterera Ngai ona kwaritũha, no gweterera Ngai ona mathĩna maingĩ hatia,
na nĩ wega wetagĩrĩre Ngai nĩ tondũ gweterera Ngai nĩ kũrĩ umithio. Tarĩu he mũndũ wĩtagwo Iburahĩmu weteire mĩaka 25 erĩirwo nĩ Ngai ũhoro wa ũkaheo mwana, ona gũtuĩka rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ateaga mwĩhoko, nĩ oragwo nĩ hinya. Ngai nokaga na akamũkinyanĩria. Ora rĩkĩo mwandĩki wa Thaburi ya 27 mũhari wa 14 atũririkanagia atĩ eterera Mwathani ũgĩe na hinya na wĩyũmĩrĩrie. Eterera Mwathani nĩ tondũ Ngai nokaga na akahotanĩra andũ ake maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ona no tũmũhoe ndakareke tweterere mũno, kana tiguo Magieni? Ndũkareke njeterere mũno. Ĩni barikiwa nayo.
Ndukareke jeterere muno thakariria muturire wakwa ono thakaria muturire wa yothe me mitambo-ini rucini ruru wa umuthi mathengerie giconoko mwathani na manatithero ndukareke tweterere muno witha na wihinya na wi mutugi arogocwo mwathani John Kinyozi wa Masona Paul Kamau ni ndinakuona thengio muno makiria tugitwarana wega tugithi na mbere na kugoca watheru na kwambararia watheru na kwira watheru ni manatitheru ni agiriire maundu-ini mari mothe na ikero-ini ciothe ni tondu Ngai ni mwihokeku riu na ikero-ini ciothe ndona wa githaiga ari kuria rugai akinjirerithirie Grace Gathoni Kivendaras USA magia na muthenya mwega wa ordination na Ngai amarathime agituika ndungata ya Ngai amurathime muno asante sana na ni ati gatagati-ini ka maundu mothe na muturire-ini uyu ni wega kwihoka mwathani na kumwitikia na kumweterera ni tondu ni aritha ni tondu ni ari hinya ni tondu ni mutugi ni tondu ni ahotaga maria mothe maremaga mundu ni tondu Ngai ni okaga na karumbuia kuria riothe metagirira mwathani Ngai ndarekaga maconokia ndarekaga marie thina ndarekaga moneruo ni tondu no kaga gatagati-ini ka maundu mothe thengio uri haria hothe uri thi othe na mbura ni njuru tumihuthire wega na tugoce mwathani tondu wa maundu macio na kuria gwachangamkia ndugakiohe ngiri ciaku 300 ndi nacio changamkia turamirikia rucio *236*2# cokia ciuria huthu ikonia inoro changamkia ni hitukie nega telefoni BCLB license number 0000297 na tugithi na mbere tondu ni twera na uhoro wa gweterera mwathani na twoiga uria gweterera mwathani ni kuri umithio ni kuri uteithio ni kuri uguni na manatithero na ni kuri uhoro wa kwihoka mwathani na twainirwo rwimbo twero mwathani ndukareke jeterere muno no turi Habakuku 2:3 tuiga ati ona kioneki giaikara gitahingitio ona hinda ria thie no kiri hingio ona ndoka gukwira no wone hihi ta Ngai aikarire no wone hihi Ngai tataroka no wone hihi Ngai katirire no wone hihi Ngai katari no horo waku no kwa ihinda na ihinda riu ria kinya Ngai no agoka ikatiriri rugama no ndu cio wirigagira kuma kwi Ngai hold on no ihinda ria kinya Ngai no akegocithia Ngai no akehonania Ngai no agoka na ni arakuru no agakurumbuia maundu-ini mari mothe ni tondu ni mwega na ni mutugi na ni aritha na ni ahotaga maria mothe turemagwo Ngai ni ahotaga na no kaga na nikio tukuina Ngai ni agiaire kaniro ruru ni rwa namba 29 ni rwa nyimbo cia kiroho na geithanirio kuria PCA Macedonia Kayore Parish mothe ndarikia kanitha wake muri nikuo guthi kuhunjia na nginya kwina giathi tucemanie tene mapema dio best tagwo Sarume Mwangi Bushi Watu Ginotana. Siri vya dorere
maciaro yokire na gĩkwana kĩriũka na kĩrĩkanĩra na arutwo ake ndambata na kĩroho nĩagũka oke atũme mũtuĩke ũtheri wa thĩ ningĩ atwĩre ndũrĩrĩ ciira. Matukũ makinya magũcoka nĩagoka na mbarathi njerũ yothe na nyũmba ĩroigire nĩathiĩ gwaka nĩenda habu mĩrĩga yothe na mĩrango 12. Ngai nĩerohagia irekanĩro igatuĩka njerũ kũrĩ riũa na ndone kĩrĩma kana nduma cia kũmũgiria gĩũka kũhingia tondũ Ngai etagwo mũtoni. Ndonaga kĩrĩma na ndonaga nduma cia kũmũgiria oke kũhingia nĩ tondũ etagwo mũtoria arokwerũhĩria irĩkanĩro arokũhingĩria arokũhingũrĩra mĩrango arokũigua na gũcokeria mahoya maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Inyuothe mwendete na mwĩhokete Mwathani etĩkia othe tũkiuge amen amen amen. Kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ nĩ honokete Jesu nĩ Mwathani mĩrĩ wa Ithera ndamuona akiuga oh yes. Ona Monica Mamzuini asante sana. Ona Arumasi Marisaba asante sana. Ona Maina wa Muna wa Kĩbũrũ Kanyoro wa Tiboroa ona Kanya wa Tumaini the Carpenter Wachira wa Sarividi Kiambu Road Njoroge mũtetezi wa Kiamũtũgũ Kanyoro wa Tiboroa asante sana. Ona wa Beni wa Matara akajĩra twĩ hamwe onake nĩ mũrathime mũno makĩria tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani na gweterera Mwathani na gwĩtĩkia Mwathani. Ona mĩrĩngo iri wa kĩvetu mũcebu Yesu Kristo kiumia gĩkĩ kĩa mbere kĩa ihinda rĩa wĩnyerekia ĩni na Ngai mbere maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe nĩ tondũ arĩa othe mamwĩhokaga arĩa othe mamwetagĩra arĩa othe hoki Ngai Ngai nĩ okaga na akamarũmbũiya. Kana tiguo mohoro wa cũcũ wa kũrĩa gũgwĩtwo Gathwariga Gathwariga na Gĩthũi nĩ Kaswariga korwo rĩu nyuma nĩ Gĩthweri tũraria nĩ Kaswariga ĩni na gũkũ kwa Inoro kwĩna maũndũ mega nginya kũrĩa gwachangamkia Chris ndagĩka cia mũthia *236 *2# ciũria hũthũ cia Inoro ndĩ na ngiri ciaku 300 nacio thiũrũrĩkane no ũkwĩre mecio thake na ũigĩrĩrĩki changamkia nĩ tũkienega telefoni BCLB license number 0000297 ĩni Sege wa Karanja na wa Ngari ndiagĩkuona tũgĩthiĩ na mbere na kũririkanio na gũthingatwo tũthiĩ na mbere na gweterera Mwathani itũthiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani tondũ Ngai nĩ atũmaga mũndũ eterere. No ũhoya ũmũthĩ wage gũcokerio ũmũthĩ na kiumia gĩũkĩte ũcokerio mwaka ũkĩte kana mĩaka yũkĩte. No nĩ atĩ Ngai atũmaga tweterere nĩgetha atũharĩrie atĩ kĩrĩa egũtũhe tũgakĩhũthĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Ũndũ wa kerĩ Ngai atũmaga tweterere nĩgetha ake wĩtĩkio witũ nĩgetha tũhotithie kũrũgama wega na wĩtĩkio na kwĩhanda wega wĩtĩkio-inĩ. Ũndũ wa gatatũ nĩgetha tũikare wendi-inĩ wa Ngai nĩkĩo tũtũmaga Ngai atũme tweterere atĩ tũhote gũikara wendi-inĩ wa Ngai arĩ na ariũ ithe witũ. Ũndũ wa kana ũrĩa ũtũmaga Ngai atweterere nĩ atĩrĩrĩ nĩ gũtũgitĩra nĩgetha kĩũndũ kĩu gĩtigoke rĩngĩ gĩtũgarũre gĩtũbũgũigie gĩtũthũkie meciria gĩtũme ona tũtukanĩrwo nĩkĩo atũmaga tweterere. Ũndũ wa gatano nĩgetha egocithie arĩkia gwĩka ũndũ ũcio wa gũtũma tweterere nĩgetha egocithie. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ũkĩhoya no gĩta Mwathani mwĩrage Mwathani ndeithia gwetagĩrĩra ndeithia kũgĩa na gĩeterere tondũ ihinda rĩaku rĩakinya no ngakena no ngagoca no ngagwambararia no ngagũkumia no kuona no ũkagocwo maũndũ-inĩ marĩ mothe
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru matukũ matanathia Onemere Lincoln matuko matana thia thekio rwimbo rwega rwa mutungatiri Mererin kon mitambo-ini ya Inoro FM rwetagwo matuko matana thia na ndona andu aria mari kuria gwa Facebook ya Inoro FM Jude Maina Samuel Naivasha Mirera John Wamba wa Munyaka Eldoret John Kinyozi wa Masoko ria Juja Kamunyo Wilson ari kuria Kerigiti Davis Gatimo wa Githabai
asante sana na amari wairie kagara rimoro ashosho ari kama egathwariga asante sana ona Alexander Rapongo asante sana ona Degwa Wanyadarwa ona Monica Bukinya ari Denver Colorado United States of America ona Pinches Peter Duro wa Jogu akiruguya asante sana Aduro wa Jogu mudogo to redia koiwa matanya ona ke Javi mudogo to Innocent Bob ona wakomukuma ebase murango kajira no thayo asante Philip Kariyo kiwa Mombasa Kiembeni ona Rinarei ona Godiwa Rikia kuria mauna roko thegio muno ubarikiwe sana tugithina mbere na kanitho yo wake murikia inoro tugithina mbere na kwira mwathani ni agireire wa rwa masharia wa uruko daragwa ona Francis Gashera JM Mwenda asante sana waja tu hamwe muno na kezia geta thegio na David Kanaja asante sana tugithina mbere na kwira mwathani atwanane na ithwe athina mbere na gutumenyera na gutuonekanira maundu-ine mari mothe matuko matana thia ni tondu ni wa kwihoko ni tondu ni mwega ni tondu ni mutugi ni tondu ni aritha ni tondu ni ari hinya ni tondu ni akaga aneka no egugwikira na no egutwikira oh yes mushie na guoyo ni wotugi no tana eni natuthiete wega na mbere na kwira mwathani ni manatitheru agocwo abarario na kumio ni tondu ari othe mamwetagirira na ari othe mamwihokaga no amarumbuyagia no amakinyagiria wega wake haria hothe uri uigwe wi haria hagirire ihinda iria riagire ni undu wa gitumi kiagirire agurikanie 300 cia changamkia ri cire hahana ne ciaku changamkia turamirikia rucio ndagika cia muthia *236*2# shuria hutho ikonie inoro gacokia changamkia ne tukienega telefone BCLB license number 0000297 tumukumie Yesu Kristo ugaigo ciothe tumukumie gwira mutharaba Yesu United Christian Methodist na mahida mawe nyerekia Kuhera mudarafa
ngwira mutharaba uyu ndehigireire na kwihia na ndiehota ndeithiriria nigetha na hota gukinya kwa baba tumusifu Yesu Kristo mirere na mirere amina. Eni na maundu makorwo mari mega muno makiria kerigithia rorwa Grace Kive araunde-inwa muthi kuria gugwitwo Dallas USA. Eni na ndona wagithaiga riu ruru rwitagwo ngayagira Jehova arugikinyire Dorothy wa Ngui wa Shire Dallas USA. Rugicoka ni ukuheka nyogosha mwathani na kifungo kia rwimbo na kuria gwachangamkia ngiri 300 ciaku cihaha ni ndagika cia muthia *236 *2#. Na manatithero Jehova ndamukaira niokaga na kano boya agayagira Jehova etagwo Grace Gathoni Kive mitambo-ini ya Inoro FM. Uyo naguo ni mucie wa tuginotana kanithani wake muri ni honokete Jesu ni mwathani jetagwo bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturu wa muiro na gutangire uguo igire gukwira ariu ni ati ni kanya ndirenda nguhena nigetha gosha mwathani na kifungo kugera 0722 20720735989989 ugosha wathe una kifungo kia rwimbo na maundu makorwo mari mega. Hello Inoro. Ni kwambararia watheru na kwira watheru aturirikani atuiguire tha atumenyerere na atutongorie na turumbuie. Hello Inoro. Ni na ni ati gatagati-ini ka maundu mothe tugithi na mbere na gweterera mwathani. Hello. Good morning. Good morning to you. Mwathani agocwo ndungata ya Ngai. Akumia mwana Jesu. Reke ndĩrĩringithie no akamana ya kĩrere. Nũringithie.
Yeso jikaria motoine Yesu mainetia otugi Iruhera kuhonania Tumagathorogoza Motoine Motoine Urikosagagai Inyatoroka uroka More moria warui Igeria pati ori dompa Amen. Thank you. Tugethii na mbere na kugosha watheru na kuganiagirire honorable Kawashu adoke na gofu. Asante sana na Ngai agikuonekanire maundu-ini mari mothe. Hello Inoro. Good morning. Good morning to you. Ukaria na ndirango wa famu ko kumasaga na Reverend Ndungata ya Ngai. Karibu sana. Rekede rorigithie. Rorigithie. Ene wega kweruta gwekaga wega niguo ngegakaya we hatĩka-inĩ ciĩko cia kwiga tũmokaririkano mathaithana maku mahutie Ngai ngeithĩria Pastor Ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ana na kũrĩa ũgũthiĩ kũhunjio mageithie nĩ Ndirango wa famu ko kumasaga na Kĩrĩnyaga. Asante sana Ndirango. Thank you. Tugethii na mbere na kuambararia watheru na kugosha watheru. Na mana ti theru tondu ni kihoto na ni kwagire twarega kumuinira mahiga ni makaina. Hello Inoro. Hello. Ndungata ya Ngai. Ni kwagadire na uru. Ndagĩtagwo Mashawa Ngoigua kuma gũkũ Thĩka. Karibu Mashawa Ngoigua rũringithie. Arĩa mehokete Ngai matiũragĩra no ningĩ matitũragio nĩ ũũru Jehova nĩamagitagĩra mahinda-inĩ mothe. Ndungata ya Ngai. Kuwa Masha. Ndacokia ngatho mũno nĩ thimũ yakwa kũingĩra. Karibu sana. Ashirika othe a St. Bernadette gũkũ Ngoigua. Nĩguo. Aciari akwa marĩa gũkũ Ngoigua magĩe na ihinda rĩrĩ rĩa wĩnyerekia. Thank you. Karibu sana ndungata ya Ngai. Asanti. Ni tugethii na mbere na kugosha watheru na kuambararia watheru na kumwira ni mana ti theru ni agiriire maundu-ini mari mothe wa kwihokwo ni mwega na ni mutugi na ni aritha. Hello Inoro. Ne kwagadire na uru. Mwathani agocwo. Akumia muno Jesu. Wakinya tuli moro. Karibu sana. Akora mtie mtarajia bani gezu wako tuli moro. Rurigithie. Ne wa magegania. Ngai ucio munene. Ne akumagio ni araika. Hamwe na serafi. Tumuturĩrie ndu. Ngai ucio we wa magegania. Ninyonete ũhurũko itarĩ njona. Na gĩkeno thĩinĩ tangĩona. Kuma ndeheana. Ngai ucio mũnene. Ngai ucio we wa magegania. Ndungata Ngai Ngai akũrathima mũno. Amen. Ni amsia mtarajiwa bene gezu kuma turumoro. Asanti sana. Ni tugathi na mbere na kugosha watheru na kwira watheru ni mana ti theru ni agiriire maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe ni tondu ni wa kwihokwo ni mwega na ni mutugi. Hello Inoro. Mutuga muiru. Ne kwagadire na uru. Ana atia ri. Ne kwaga. Aya kumio. Agoshwa muno mwathani. Munene wa Keiro wa G4S. Karibu sana munene Keiro. Gadero rigithie. Rigithie. Wakeiga muthenya mweta mithenya ĩrĩa ĩngĩ. Ngĩigua thimo yahũrwo na nĩ namba ng'eni. Makiuga marenga manyandĩke wĩra. Ĩmoria tena niĩ ndikĩrĩ mũthomu. Oho makiuga nĩmaiguĩte rũgano rwakwa. Na mũcara nĩmoĩ nĩkĩrabatara. Joguo ndĩhĩke nĩndĩrabatarĩka mũno. Hĩndĩ ĩyo thimũ yao ngĩigua nĩyarengeka. Ĩgithĩ Ngai wakwa nĩwaiguire ngĩkaya. Yarĩ handũ wega ndarĩ mũhinyĩrĩrie. Aruinĩ ndatũire ngũthaithaga ũtahana. Ngai wakirĩte ũnyonye wetereri. Ĩgithĩ Ngai wakwa nĩwaiguire ngĩkaya. Yarĩ handũ wega ndarĩ mũhinyĩrĩrie.
Maru-ine gatoire gothaitha gotahana. Kio wakirete onyonia wetereri. Ukiga muiru. Neguo munene wa Kĩirũ. Rĩu reke pole family ya Mũrugai. Neguo. Matigetwo na my sister wetagwo nyina Kibe. Neguo. Agathikwo Jumatano na Ngai amahe hinya amahe na nginya brother ciakwa cietagwo Mũnene nĩ cousin ciakwa. Neguo. Amahe hinya mena wa Werũ. Poreni. Thank you muno na nyina wa Ngeci. Thank you muno. Asante. Thank you very much. Thank you. Eni na nituthiete wega na mbere na nitirona mundu gwitwo Jehia Ngugi aranjira ngeithie mutungatiri kamiti-ini kazini yake. Thank you bwana Jehia wa Ngugi, asante sana. Tugithi na mbere na kwambararia na kugoca watheru na kwira watheru ni agiriire maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe ni tondu ni mwihokeku mutonyi windonyi ni ndakuona na thank you aria marathi kuria gwachangamkia. Uririkane riu umuthi niguo turarikia rucio turikiririe biu niguo changamkia gathira rucio na ni undu ucio ni haria #236 *2# ndina ngiri ciaku 300 na changamkia Krisi ndigathakwo mutatithia mĩaka 18 na cio thina ukure meci thaka na uigĩrĩrĩki ni hitukie na ga telefone BCLB license number 0000297. Na no ndathi na mbere gukuhe kanya ga kugoca mwathani na kifungo kia rwimbo. Hello Inoro. Rugata. Ne kwega ndire na uru. Utio no akigogo-ini teto nyire mwathani ago. Akumia muno Jesu. Reke ndirorigithie. Rorigithie. Mwathani we ũhonokanagia waki waku tũrehere tũikũrũkĩrie kĩheo gĩaku waki waku tũrehere na ũrĩa Elija wamũcokeirie waki waku tũrehere tuthikĩrĩrie mwathani watha waki waku tũrehere mehia macinwo ngoro-inĩ citũ ũtũtherere na riri waku nĩtũkwendete wambĩrĩrie na ithuĩ waki waku tũrehere. Reverend Neguo. Ngai akũrathime na gũkũraire mbura nĩtũrathimetwo mao wega. Neguo. Wanyona HSCOGW Dr. Patrick nĩ mũrĩithi wa Kang'ara mũthuri twendete mũno arĩ harĩa Kĩrĩnyaga rĩ. Neguo. Ũmũgeithie mũno na mũndũ gwĩtwo Maiko Njogu na mũndũ gwĩtwo Ndagĩtarĩ Kĩbicho, rathimwo mũno mũndũ gwĩtwo Reverend Mũturi wa Mũirũ tũrĩ haha Inoro. Asante sana. Thank you. Tuthiĩte ũguo. Rĩu nĩ atĩ rĩu tũrarũga irũngo rĩa kerĩ. Irũngo rĩa kerĩ nĩ ũhoro wa gweterera Ngai nĩ atĩa. Hĩndĩ ya Ngai akwĩra weterere rĩ akoragwo agĩkwĩra atĩa. Wait. Ikaro haha nĩ tũgũcokia ciũria icio ciothe nginya na maandĩko na mwathani atũtaũrĩre. No rathimwo muno niĩ njĩtagwo ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ nĩ honokete Jesu nĩ mwathani. Rĩu twaingĩra irũngo rĩa kerĩ. Sam Njũgũna nĩ ũtũthomera mohoro ma Inoro rũcinĩ mathinacana na njĩra nguhĩ. Arĩkia tũingĩre irũngo rĩa kerĩ kũrĩa gwachangamkia ndũgatĩre nĩ ndagĩka cia mũthia ona nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria *236 *2# ndĩna ngiri 300 ciaku na changamkia. Nĩ hĩtũkie na telefone BCLB license number 0000297. Na tondũ Sam Njũgũna arĩ gũkũ na gũkũ nĩ tũgĩikaraga tũkĩarangagio Sunday rũcinĩ. Good morning Sam Njũgũna. Good morning Reverend. How are you? Kwero atia? Ndiye na ũruĩ ũhana atĩa na wokĩra atĩa na waroka atĩa na nĩ atĩa kũrathi? Ndĩ thayũ biũ. Neguo. Reke njuge rũcinĩ rũrũ rĩ. Nĩ twambĩte tũkarathimwo wega mũno. Neguo. Kwa mbere kwĩna mbura. Neguo. Tuoka na mbura. Neguo. Na tugakiuga nĩ kĩrathimo tondũ nĩ kũrakoretwo na ihinda inene rĩa riũa. Neguo. Tugakiuga no kĩrathimo kĩa mwaka ũyũ tondũ no mwerũ. Neguo. Wa kerĩ nĩ tũtwarithĩtie wega thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩa mbere. Nĩ Ngai arogathwo njabo. No tũthiĩte na mbere na kũrathimwo. Neguo. Ti niĩ ngĩnyitĩrĩire mwaro mwena ũyũ. Rĩu karibu tũtwarane. Asante. Moja kwa moja. Nĩguo. Inoro Mogene Mondare
wa Kimuri. Kanitha wa Kimuri. Tukahoya. Mwathani twagutia twagutugiria twakwambararia. Tukagoca Ngai live. Andu aria liku na holeri. Ngoro njega ciyũire tha. Tugathoma Siraki. Nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya, no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena. Mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua, no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega. nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka ũru, nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka naĩ. Ngerekano nayo. na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus, na campus ĩno mamũhĩre makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra. Kĩhonoko mita. Mũrata wa akũrĩ harĩ ũrĩ, thikĩrĩria ngũĩ oro, tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo, ngoro yaku ĩhorere. Tukaigua kiugo. Jehova mũnene wa ita ekuga atĩrĩ, thutha wa kahinda kanini nĩ ngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ. Kanitha wa Kimuri kĩa Inoro. Kimuri kĩa Inoro na mũtũri wa mũirũ. Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Krisi Promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Chema Volleyball Club ni maragwita we mwendi wa muthako uyu wa volleyball uguka wirorere ngucanio mwaki cia ligi ya Kenya Volleyball Federation iria igekĩkĩra Kasarani Indoor Arena na ni kwambĩrĩria ramithi tariki 19 mweri ũyũ tũrĩ onginyagia Jumapili tariki 22 mweri ũyũ tũrĩ mwaka ũyũ. Mbĩtĩka cia Chema Volleyball Club irĩkoragwo kũrwo mũthenya thinacara cia hwaĩ-inĩ oro tiga Jumapili rĩrĩa magathaka thaa 8 cia mĩaraho. Ririkana atĩ kĩrabu gĩkĩ gĩa Chema Volleyball Club ciahote ngucanio na ĩmwe ligi-inĩ ĩno ĩrathiĩ na mbere. Ũkawĩyonera wĩkere wĩira atĩ Chema Volleyball Club matikinyĩte hau nĩ kũgwĩra no nĩ gũkorwo mohĩgĩrĩire mũthako ũyũ wa volleyball. Oho nĩ ũgakorwo na mweke wa kwĩyonera hita wao mũhiũ Moses Kamau na athakia ciangĩ a Chema Volleyball Club. Kũingĩra Kasarani Indoor Arena no ciringi 100 tu na ciringi 500 VIP. Gĩũka tugĩrĩrie na twĩkĩre wĩira atĩ Chema Volleyball Club ti kwĩga no nĩ njorua cia mũthako wa volleyball. Hey there, unapenda flights? Natafuta rubani wa mapenzi. One thing though, unaweza last how long? Cause hii Valentine month, sitaki maua pekee, unless ni money bouquet. Love language yangu ni highest multipliers. Story mingi, mapenzi ni actions. Na actions speak louder with cash. Kuwa rubani wa mapenzi on shabiki.com this Valentine's month. Hit the highest multiplier, shinda 3.5 million in cash prizes. Mambo ni mawili, kuwa rubani or watch me fly. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PGA 0001082. Muikari wa Nyahururu na matora maria marigicĩirie we munyiti ogeni muciĩ wa Tuginotana ũngĩenda kwanĩrithia kĩmenyithia o gĩothe ũka wabici itũ Lex Communication Service ĩrĩa ĩ Nyandarua House direct opposite Baron Hotel Nyahururu Town na kũrigania na Clean Shelf Supermarket. Hũra thimũ 0720842210 warie na Alex. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Krisi Promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani.
ciuthi no igukubire meciria thaka na wigirĩrĩki gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Mũikari wa Kiambu na matũra marĩa marigicĩirie, ceceni ya Inoro FM rĩu tũrĩ o hau hanyuja twĩ Kiambu Town, Kiambu Post Office House, ground floor, kũrigania na stage nene ya matatũ ya Kiambu. Tũhũrĩre thimũ 0722222272 warie na Mary Jabi. Kiambu, karibu mũciĩ ũyũ wotugi no tana. Nĩ kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, ngata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Marũgo matano ma kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, irũngo rĩa kerĩ. Ninagũtangĩria gwĩingĩre gũkwĩra karibu sana twĩ raundi tu kanitha ũyũ gĩathires mũhothires mehiares mategares na irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Na Ngai arogathwo na mbura nĩ yurĩte biũ na Benson Waikino Ngai akũhe thayũ wa meciria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, na tũgĩthiĩ wega na mbere na kwĩhoka Mwathani na gwĩtĩkia Mwathani na kũmweterera. Na nĩ atĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe tũmwĩtĩkie. Na mbura nĩ njuru tũmĩhũthĩre wega tũtikamenywo na mũtwara matwarithia ngari matwarithie wega mũthikahora kahora nĩ karĩ indo na nĩ mũgũkinywo wega na Ngai arotũmenyerera na atũrũmbũiye. Babu Mwenja ndĩekuona na ti wa Esther na mũndũ gwĩtwo Simon Mũnene na Rosemary Wangũi nĩ ndĩramuona inyuothe na nginya Shiko Gakere, Supagara, Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwĩ. Asanti sana na no tũgũthiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani na gwĩtĩkia Mwathani gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe marĩa tũrathiĩ namo na mbere. Na kũrĩa gwa Changamkia ririkana ndĩna ngiri ciaku 300 rũcinĩ rũrũ, na nĩ kũrĩkia tũrarĩkia Changamkia, koguo ndũgatigwo na thutha wa mũthĩ rũcinĩ. Ngiri 300 tigĩrĩra nĩ ciaku *236*2# ũgacokia ciũria hũthũ ikoniĩ Inoro, na niĩ ngwĩtĩra ngiri 300 na Changamkia. Chris nĩ hĩtũkie na ĩgaterefoni BCLB license number 0000297. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ twerana na ndakwĩra nĩ tũkũigua Ngai atwĩra tweterere gũthiaga atĩa. Wait, ndĩra tũrore rĩtwa rĩrĩ wait, WAIT nĩrĩo rĩtwa wait, na Gĩkũyũ nĩ gweterera, na Gĩthweri nĩ kungojea, na angĩ maiga atĩ ngoja humiza matumbo. Na nĩ atĩrĩrĩ twambĩrĩrie na leta W no rĩ harĩ gweterera rĩ nĩ kuga atĩa? W no nĩ walk in his timing, walk in God's timing. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ weterere ihinda rĩa Ngai rĩkinye. Ũgĩthoma Koherethu 3 mũhari wa mbere maandĩko maigaga atĩrĩrĩ kĩndũ o gĩothe kĩrĩ na ihinda rĩakĩo, ona ũndũ o wothe ũrĩa ũrĩ gũkũ thĩ ũrĩ na ihinda rĩaguo. Ũndũ nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo, ũndũ wothe nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo. Rĩu rĩ harĩ na ariĩ ithe witũ rĩ eterera ihinda rĩu rĩkinye, twarana na Mwathani ihinda-inĩ rĩu rĩake rĩkinye. Nĩ harĩ mũrĩmi wĩho wahandire mbembe, no mũthenya marima-inĩ marĩa ahandĩte mbembe nĩ athiaga na akarora kana mbembe nĩ ikũrĩte, agathiĩ kũria mbembe agaciruta agaciĩrorera, akarora ka hena kĩndũ ciroimĩria. Na nĩ atĩ ũrĩa mahakaine mũgũnda akĩmwĩra gwathiĩ ũguo ũngĩthiĩ mũthenya woka ũkaroraga ũkahuragia marima ma mbembe nĩ ũgũcithũkia na itigũkũra. Na erwo ũguo agĩeterera ihinda rĩkinye, na ihinda rĩtarĩ haraya mbembe ikĩambia gũkũra, nĩ tondũ nĩ etereire ihinda rĩkinye rĩacio rĩa gũkũra, nĩ etereire kĩmera kĩa Ngai gĩkinye. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ tũrerwo tweterere ihinda rĩa Ngai rĩkinye, tũthiĩ na ihinda rĩa Ngai, tũtige gũthiĩ na ihinda ritũ, tũthiĩ na thimindi ya Ngai. Ndũgateng'erie ciĩranĩro cia Ngai mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, wĩhoke atĩ ihinda rĩa Ngai nĩrĩo rĩega. Ona wona toikarire mũno, ona wona totũrire mũno, ona wona tagũikarire mũno, ona wona atĩ na mana ti itherũ nĩ gũikarĩte mũno mana makĩria, eterera ihinda rĩa Ngai rĩkinye. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ rũcinĩ rũrũ eterera ihinda rĩa Ngai rĩkinye, eterera ihinda rĩa Ngai rĩkinye. Na ihinda rĩu rĩa Ngai rĩakinya nĩ gũkwagĩra, nĩ ũkũhona, nĩ ũgũtoria, nĩ ũkwagĩrĩrwo nĩ mũtũrĩre, nĩ ũgwĩka maũndũ marĩa wagĩrĩire gwĩka,
nĩgũkũhingũka igũrũ nĩrĩgũgwĩtĩka Ngai nĩegwĩkocithia nawe nĩgũkwagĩra mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ walk in God's timing eterera ihinda rĩu rĩa Ngai rĩkinye na rĩakinya mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ maũndũ nĩmakagĩrĩra ũyũ nĩ mũhunjia Elijah Wainainamira Ngai nĩkĩhoti na nĩahingagia maũndũ mothe ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ magĩrĩre na gũtirĩ mũndũ kana ũndũ ũkamũgiria ũke kũhingia na kũrĩa gwa changamkia *236 *2# ngiri magana matatũ tũkĩrĩkia changamkia Ngai nĩkĩhoti na nĩahingagia ciĩranĩro iria eranĩire onaga kĩrĩma kana nduma cia kũmũgiria agĩũka kũhingia ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria oke akũrathime Inoro Muciĩ wa Tuginotana Nĩkĩte mũno nginya gatuo marĩtwa na andũ a itũũra rĩanyu no kĩrĩa Ngai akũigĩire andũ ona makũmena we no agakũne ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria oke akũrathime anageria maũndũ maingĩ na gũtirĩ ona ũmwe ũrĩ wagĩrĩra ũkanjia kwĩmena ningĩ ona kwĩagĩra bata no gate mwĩhoko ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria oke akũrathime thĩno na mahĩtia nĩ thĩna kũingĩa tũtaririkana Ayubu ũrĩa thĩnĩkĩte na no arathimirwo ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria oke akũrathime kwĩhoka Ngai ona kũmwetagĩrĩra ona thĩna waingĩa arĩa mamwĩhokaga na makamwetagĩrĩra na maconoraga ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria oke akũrathime kubarikiwa nayo mawĩra-inĩ mao ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria oke akũrathime nĩahingagia ciĩranĩro iria eranĩire onaga kĩrĩma kana nduma cia kũmũgiria agĩũka kũhingia ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria oke akũrathime
nĩrĩo gatuo marĩtwa na andũ itũra rĩanyu kĩrĩa Ngai akũigĩire andũ ona makũmena we no agakũne ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria oke akũrathime. Atĩ ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ magĩrĩre na ihinda rĩu nĩrĩo ndakũhoera Ngai arorĩkinyanĩria mũtũrĩre-inĩ waku na rĩrokwagĩrĩra. O ta ũrĩa tuga ngũhoya mũno ihinda rĩu rĩkinye tondũ nĩ rĩa gĩkeno kĩnene na nĩũgakena kaba gweterera Ngai. Eterera ihinda rĩa Ngai rĩkinye cuci minji Maritha Mũgatha wĩ Saudia ona Lilian Ibuthia mweterera ihinda rĩu rĩa Ngai rĩkinye. Ona Evangelist ũgwĩtwo Jehia Mbũgu wa kũrĩa Kiserian sandi sana ũgeithanĩrie PCA Kiserian na nĩigoka kũhunjia kuo Sunday ĩno ĩngĩ yũkĩte ya mweri ĩmwe wetatũ. Nĩ ndona mĩrĩngo iri wa kĩbe akĩnjĩra onake mĩtambo-inĩ ya Inoro nĩ mũrathime mũno makĩria. Tũgĩtwarana wega tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani tũgĩthiĩ na mbere na gwĩtĩkia Mwathani rĩu na hingo ciothe tene ona tene. Na nĩ atĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio kũrĩa live kwa YouTube ya Inoro FM tuko huko tuko Gagari tuko Shojo na ndirakena mũno ndona ashirika kwaona kũrĩa live kwa YouTube ya Inoro FM. Ona njo mũndũ gwĩtwo Joseph Udego arĩ kũrĩa Seattle United States of America kũmworia Gilbis ndona Moses wa hinya nĩndĩrona Francis Gashira nĩndĩrona mũndũ gwĩtwo Francis Jagi na arĩ kũrĩa Ebu Kezia Gĩtaũ Praise God Margaret Mũgai Wĩroi Sambu asanti sana. Ona Simon Alex Mũrĩmi wĩ Kĩrĩnyaga ona Naomi Wanjikũ arĩ Kenyui Police Station akajĩra Rose Kamau arĩ Kikuyu na wa Prado arĩ Juja Farm marathimwo mũno makĩria. Acio nĩ amwe maratwĩra live kũrĩa kwa YouTube ona Facebook ya Inoro FM ona ndungata ya Ngai mũturu wa mũiro Blessed and Favored Samuel Maina Mataiga nĩ ndakuona thengio mũno makĩria. Tũgĩtwarana wega tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani nakuo kũrĩa gwachangamkia 300 ciaku ndĩ nacio *236*2# na gwetera 300 rũcinĩ rũmenya changamkia tũramĩrĩkia rũcio nĩ ndagĩka cia mũthia cia gũtharana maĩ na thambĩri *236*2# ũcokie ciũria hũthũ ikoniĩ Inoro weterere mbeca varivali shilingi 300 changamkia Christine tukienega telefoni BCLB license number 0000297. Rĩu tũrĩreta gwĩira nĩ wait tũrĩreta reta na gĩthũngũ ĩrũgamĩrĩire kĩndũ gĩtagwo align with God's will. Ũkorwo haha kwa haha na wendi wa Ngai ũhinge mũtũrĩre-inĩ waku. Ũkorwo ũkĩhingia wendi wa Ngai nĩguo tũrerwo. Ũkorwo ũkĩhingia wendi wa Ngai mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Ũkorwo wĩ mũndũ wa kũhingia wendi wa Ngai. We na wendi wa Ngai nĩ ta harĩa tũinaga Jesu na arĩa akũre mendũgũ mũno we nĩ amatongagia ngoro-inĩ ciao mũtangĩri wao na mũrĩithi nowe o kĩrĩa magagawe akamahe. Wendi wa Ngai ũkoragwo ũrĩ ũrĩkũ? Wendi wa Ngai rĩ Aroma 12 mũhari wa 2 na mũtikahananie ũhoro wanyu na wa andũ a gũkũ thĩ no rĩrĩ mũgarũrũke ũndũ ũngĩ nĩ ũndũ wa ngoro cianyu gũthondekwo meciria macio makerũhio nĩguo mũhotage kwĩmenyera kũna maũndũ marĩa Ngai endaga mekwo na mũno marĩa mega marĩa mangĩtĩkĩrĩka o marĩa makinyanĩru kũna arĩ na arĩa ithe witũ kũhingia wendi wa Ngai rĩ nĩ maũndũ marĩa Ngai endaga mekwo wĩkage mo maũndũ marĩa megoka mekaga maũndũ ma gwĩtĩkĩrĩka maũndũ marĩa makinyanĩru ũguo nĩguo wendi wa Ngai ũtariĩ. You align with God's will. Iwe ũkorwo ũgĩka wendi wa Ngai ũkorwo ũgĩka wendi wa Ngai. Na nĩ harĩ mũtumia wĩho atũraga ahoyaga kwa wĩra-inĩ na arĩkorwo apromotwo na harĩkorwo ambatĩrio gĩkĩro na harĩkorwo ambatĩrio ngathĩ no na akĩhoyaga nĩ atũraga anegenagio nĩ wĩra atũraga anegenaga wĩra-inĩ atũraga anegenaga wĩra-inĩ na mũthenya ũmwe wa mĩthenya rĩ akiona ndarathiĩ handũ akiuga nĩ egũcenjia mwĩkĩre wake wa maũndũ akiuga nĩ egũcenjia mũtugo wake wa gũtũra anegenaga
na agĩtuĩka mũndũ ũkũruta wĩra na kĩo atekũnegena atekũng'ong'oira na atekũnuguna na ihinda rĩtarĩ haraya mĩrango ĩkĩmũhingũkĩra nĩ tondũ nĩahingirie wendi wa Ngai wa gwĩka ũndũ ũrĩa wagĩrĩire ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ihinda rĩa gwetera rĩrĩa rĩtũmaga Ngai eterere, ngũire tũrarora wĩiti haha, gweterera rĩrĩa rĩtũmaga Ngai eterere nĩ ihinda rĩa kũberegenya maũndũ, rĩa gũtũma tũcenjie maũndũ, rĩa gũtũma tũgarũrĩre mwĩkĩre witũ wa maũndũ, rĩa gũtũma maũndũ maitũ tũmarore wega. Ĩra Ngai atĩrĩrĩ, Mwathani thondekera mũtũrĩre wakwa, Mwathani beregenyera mũtũrĩre wakwa, Mwathani reke wendi waku ũhinge mũtũrĩre-inĩ wakwa, Mwathani reke hingie ũrĩa wendaga, reke njĩke ũrĩa wendaga, kũu kũngĩ ngũtigĩre. Align with God's will. Ĩyo nĩ reta na mana ti itherũ na meka ũrĩa Ngai endaga. Mwathani egũkĩigua mũkayo waku, kana tiguo njiani ndũng'ũ, na rũrũ rwĩtagwo mũkayo. Nĩ waiguire ngĩkaya? Kubarikiwa nayo. Wakĩire mũthenya ũmwe ta mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ, ngĩigua thimũ yahũrwo na nĩ namba ng'eni, makiuga marenda manyandĩke wĩra, ngĩmoria atĩ ana niĩ ndikĩrĩ mũthomu, oho makiuga nĩ maiguĩte rũgano rwakwa, na mũcara nĩ moĩ nĩ ndĩrabatara, kwoguo ndĩhĩke nĩ ndĩrabatarĩka mũno, hĩndĩ ĩyo thimũ yao ngĩigua nĩ yarengeka. Ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya, ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie, maru-inĩ ndatũire ngũthaitha ngotahana, ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri. Ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya, ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie, maru-inĩ ndatũire ngũthaitha ngotahana, ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri. Nĩ mamũhuro ũyũ wa riũa gũtirĩ thayũ, mũndũ amenagĩrwo wagi gũkĩra mahĩtia, kaingĩ na kaingĩ ndatũraga njaraga rũhĩ, nĩ manyonaga no ĩndĩ magacokia ihingo, arata arĩa ndarĩ nao makĩnjeherera, makĩaga bata wa gũcera na mũndũ ta niĩ, na nĩ matondũ ingĩakĩmateithirie nake, ndiarĩ na ũhoti ndingĩahingirie wendi wao. Ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya, ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie, maru-inĩ ndatũire ngũthaitha ngotahana, ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri. Ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya, ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie, maru-inĩ ndatũire ngũthaitha ngotahana, ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri. Kĩmũrĩ kĩa Inooro FM, irathimo nyingĩ, mahoya maingĩ, kĩgoco kĩingĩ na Ngai mũingĩ. Ũndũ nĩ ũrĩ gĩtũmi andũ aitũ ndĩmwĩre, gacagaca-inĩ ĩyo nĩho ndamenyeire Ngai, hĩndĩ ĩrĩa roho kinya kĩheherera, akĩnjanũra na kĩnjĩra nĩ gũkwagĩra. Ĩgithĩ towe waringarikire Jakubu, ũkĩmwĩra nĩ ũkamũhingĩria ciĩranĩro, ngoro-inĩ yakwa ngĩguithĩka gũkwĩhokaga, tondũ woire ithenya rĩrĩa ndehokete. Ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya, ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie, maru-inĩ ndatũire ngũthaitha ngotahana, ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri. Ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya, ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie, maru-inĩ ndatũire ngũthaitha ngotahana, ndioĩ wakirĩte
niĩ ndĩmũhe ũhoro thĩno ya Ngai nĩ mĩambato na mĩikũrũko rĩrĩa ũkwambata menya nĩ tha Ngai ya kũiguĩra tũtũirio nĩ thati ũgĩo na kana icoka Ngai nawe tereri mũgĩtũkie hana nĩ gũgũciarwo gakenge na nĩ mũkuongithia mũtikamakio nĩ maithori nyuĩ mwanarĩra tondũ mĩtheko yanyu ĩkahana ta ya Sara ĩgĩthĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya yarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gũtahana yoĩ wakirĩte ũnyonie wetereri ĩgĩthĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya yarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gũtahana yoĩ wakirĩte ũnyonie wetereri ĩgĩthĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya yarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gũtahana yoĩ wakirĩte ũnyonie wetereri mwathani ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri githĩ mwathani nĩ waiguire mũkayo nĩ wega gwetagĩrĩra mwathani nĩ wega gwĩhingagia wendi wa Ngai o mwetereire nĩ tondũ nĩ okaga na oka nowe kũhotanĩra andũ ake na oka nowe gũtũtoranĩria na oka nowe kwĩgocithia nawe kana tiguo Olivia Kevasiga nĩ rwĩmbo rwega mũno makĩrio na John Wakaedimeni ona Esa Mũigai-inĩ ndĩramuona ona arĩa marĩ kũrĩa kwa SMS cikũgakĩra Supergirl gũkũmanyagi wa Nyakia Biel Bagon wa Beni wa Matara ona Njũgũna wa Kayore kona na Kanjĩra Maina wa Nyanya Geithĩke ona wa Mathĩna wa Njoroka Shakareri by the way Njũgũna wa Kayore kona ndĩroka kũhunjia PCA Macedonia arĩa Kayore kona na tũrĩa gĩathĩ kĩa mwathani na karibu sana ona wa Mathĩna wa Njororoko nĩ ndamuona na Njũgũna ũrĩa warecwo Gĩthumu kĩanũ thengio mũno makĩria asante sana Soso Haro all the way from Boston United States of America asante sana ona ni washague na andũ othe engineer Kĩnangobu Mageithĩke asante sana God bless you and do you good tũgĩthiĩ na mbere na kũgoca na kwambararia wa theru na ndagĩtarĩ Kamau wa Raneti ndakuona ndagĩtarĩ Kamau nĩ ndũragwĩraga Njũgũna no atũroinaga mĩaka ĩtatũ ndĩkĩiganĩra mũhuko nĩ tũmĩrĩa kĩrĩu wanjĩria atĩ rĩu na ikũrũ ndagĩtarĩ reke ngwĩre Ngai na rĩgũtũma by the way mũtungatĩri waku nĩ mũthuri wa kanitha kũrĩa kanitha wanyu gũtũmanĩra mũtungatĩri waku thengio mũno makĩria asante gũtũmanĩra kũ mũtungatĩri thengio mũno ona ndĩmwĩre kwanza ũtũraga ũtinda ũkĩnjũria nginya gwĩthi na Sara kĩhono komita kĩrĩ ũkathaa cigana ũcoka njĩra ndikoige thengio na Reverend Deacon John Macharia wa Mũgambi na kanitha wa IPCA kũrĩa kĩandege thengio mũno makĩria Furunja Ntombo-inĩ ndakuona asante sana ũrathimwo nĩ mwathani na Eliud Kĩmani ũranjĩra wĩ mĩtambo-inĩ na wĩ mũrathime mũno gũkũ nĩ kwa Inooro tũgĩikagia matatha ma kĩroho tũgĩetagĩrĩra mwathani kwĩna mbia ciaku ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 300 cash money kũrĩa gwachangamkia *236 *2# *236 ũgacokia ciũria hũthũ mũno ikoniĩ Inooro na ũririkane atĩ changamkia tũramĩrĩkia rũciũ koguo nĩ ndagĩka cia mũthia *236 *2# ngine 300 ciaku ndĩ nacio na changamkia nĩ hĩtũkia nega telefoni BCLB license number 0000297 na no tũthiĩte wega rĩu twĩre ta ai harĩ rĩtwa wait gweterera Ngai nĩ kuga atĩ areta ai ĩroiga atĩrĩrĩ invest in God's word invest in his word invest nĩ kĩ arĩa moĩ nĩ kũigĩrĩra rĩu ũkaigĩrĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai wa invest kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ kuga atĩrĩrĩ ũgathomaga kiugo kĩa Ngai ũkarikaga haha nĩ harĩa heragwo atĩ ũhoro wa gũthoma kiugo kĩa Ngai biũ na gũgĩkĩrĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe Joshua mũhari wa 8 harĩ investing in God's word ĩtwĩraga atĩ ciugo cia ibuku rĩrĩ rĩa watho itikanatige kwario na kanua gaku no makĩria nĩ ũgeciragia mohoro macio mũthenya ona ũtukũ nĩgetha ũmenyagĩrĩre gwĩka o ta ũrĩa ũhoro wothe ũtariĩ ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ warĩo nĩ gũkorwo weka ũguo mĩthiĩre yaku nĩ ĩgatũma ũgacĩre ona ningĩ nĩ ũkagĩaga na ũũgĩ maũndũ-inĩ maku mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ
Ũgĩeterera mwathani thoma kiugo kĩa Ngai. Ũgĩeterera mwathani ĩkĩrĩra kiugo kĩa Ngai. Gĩa na kiugo kĩa Ngai mũtũrĩre-inĩ waku o mũthenya. Yatina read your Bible, pray every day. Read your Bible every day. Thoma kiugo kĩa Ngai. Nĩ tondũ he mũndũ wĩho warĩ kĩmera-inĩ gĩa kwaga wĩra. Na mwanake ũyũ akiuga gatagatĩ-inĩ ka macio mothe nĩ ũrĩa ngwĩka nĩ ũhoro wĩgiĩ gũthoma kiugo kĩa Ngai o mũthenya. Na thoma kiugo gĩkora ciĩranĩro nyingĩ cia Ngai. Agĩkĩrwo hinya nĩ mwathani. Ona akĩgĩa na ũũgĩ na mweke woka. Agĩkorwo eharĩirie kĩmeciria na kĩroho. Akĩoya wĩra. Agĩkora thoma kiugo kĩa Ngai mũno makĩria. Mwathani-nĩ anjĩrĩire irathimo nyingĩ ndĩhokaga kiugo gĩake muoyo wakwa wothe. Ũgĩetagĩrĩra mwathani thoma kiugo gĩake, nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ gĩkĩraga mũndũ hinya nĩ tondũ wa rũciũ. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũraga na hinya, nĩkĩo gĩtongoragia harĩa metĩkĩtie. Tũkĩina rũrũ rwa Karoleni Messianic Choir rwĩtagwo Melkizedeki, twatigia Leta T bando na kamiza tena. Shesheni hakuwe nawe. Thank you.
Meriki Zendeki munene wa thayo rwimbo rwega muno rwa Karoreni Mesiani Kikwaya mitambo-ini ya Inoro FM muciĩ naguo nĩ wotugino tana Kasim Brashi nĩ ndakuona ona Johnny Murani na Nancy Muhungi asante sana tukiambararia watheru tukigoca watheru tukira watheru ni mwega ni agiriire maundu-ini mari mothe na mwambo-ini ndakuona athekio muno na Gacuhi na babanyu munio gutura varo macaria Gacuhi gathanjikirwa na family yake yothe mageithike muno makiria tugithie na mbere John Wakahedimeni mwarimu Giteru wa kuria Daiga na Nyuki Dr. Paul Kevisho geithanie PCA umoja chacha santi sana ona to uguo ningi ni ati aria othe mehokaga mwathani metagirira mwathani ni amonekanagira Joseph Dego all the way from Seattle. God bless you na rathime family yaku we guku bururi-ini wa Kenya leo Shesheni hakuhe nawe ni tutigithietio wega muno makiria na tukarathimwo ni mwathani na mbura gatwariria na njira itiganite na njira nene na ningi mbia ciaku ngiri 300 kuria gwa Changamkia na rikane Changamkia turamitiriha muthenya wa rucio star 236 star 2 hash hure thimo star 236 star 2 hash cokia ciuria huthu muno ikonie Inoro riu warikia kuicokia niene nigugwetera ngiri 300 rucini ruru na Changamkia ni hitukie nega telefoni BCLB license number 0000297 riu twire tati haria hagweterera tati trust in God's plan wihoke mifango ya Ngai hari wait hari gwetera wihoke mifango ya Ngai nitona mwathani aratwira ni njowe meciria maria ndiramwiciria namo na ti mauru no ni ati maugacire na maundu manyu makagirira thutha-ini iyo ni Jeremia 29:11 wihoke mifango ya Ngai wihoke mwathani biu ririkana Jusufu agikunyanirwo akiendio ni aria ithe Misiri akihingirwo njera agithi na mbere na kwihoka mwathani na ihinda ria kinya ria Ngai ri Ngai akimwambararia na agituika prime minister bururi wa Misiri na ni ati gweterera gwake na guikario gwake gukimuhariria wega nigethe gwatire utongoria muru na mwari wa ithe witu ona iria ararigwo ni ati Ngai aragwiciria na arakubangira wihoke Ngai wihoke uge na manatithiro mwathani no ngwihoke ati ona guikaire uria guikaire ni tondu mwathani ona waikara tikunyuma you are delays no denial ni uroka na ni uguka na ni ukunjikira na ni ugutwikira hari na aria ithe witu gweterera mwathani tigute mahinda ni kuhariririo na Ngai akwira weterere ni araruta wira na kimera-ini giki giaku gia gweterera na wetereirio uguo ri muru na mwari wa ithe witu wihoke mwathani uone kachumbiri uyo ni Dr. Sarah K. Oh yes. Wait. Onadakura ringi eterera mwathani. Na thutha thono ĩtengerete kũigwata ĩgĩikare niĩ hurũke no ningĩ thũ nĩ kũnyita nyambatĩte kĩrĩma kĩrĩ na hinya na thutha thono ĩtengerete kũigwata ĩgĩikare no nigga don't need
Get on
Sare Kirere na muona Yesu rwimbo rwega muno rwa Sara K mitambo-inĩ ya Inoro na nĩtwerwo ũhoro wa wait na twerwo W walk in God's timing ũtwerane na weterere mahinda ma Ngai makinye kũherethu ithatũ ĩmwe twerwo nayo nĩ align in God's kana with God's will weke wendi wa Ngai na twathoma Roma 12 mũhari wa 2 twacoka twerwo invest in God's word guthoma kiugo kia Ngai fio Joshua 1:8 na twarĩkĩrĩria na trust in God's plan Jeremia 29:11 moro na mwaro wa ithe witũ eterera mwathani na Ngai nĩ egũgwĩkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa mũriũ na rĩa roho mũtheru ameni Mushie watu ginotana. Yes, na kuririkania sasa nduke gakwerithiria mambura mega ma Ramadhan Mubarak uthira mathama ni kugura indo irio rafatana na mahinda maige maundu-ini maku mafata na keri uguthi haria app-ini ya Citizen Duka kana kwitukira citizenduka.com kana kugerera namba ya WhatsApp 0710487487 Shesheni hakuhe nawe. Leo hatiri odogethera tuigire DJ Maki George Musapere in the Mikisi kuria gwachangamkia uririkane mbeca ciaku ngiri 300*236*2# changamkia netukia ne BCLB license number 0000297 na kuririkania guikia request ciaku cia mahoya ni 22989 Facebook page ya Inoro FM ne adugata Ngai muturu wa mwiro blessed and favored kuria kwa YouTube ya Inoro FM ona kwa X nitukuhoya tukiruga irugo rĩrĩ DJ Maki George Musapere in the Mikisi